ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ kuno guo kamenya kana kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ no mbere ngũtwarĩte kwĩ mũndũ gwĩtwo Ndiritu Waihũra reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njũraga wa Gĩthĩnji. Aikari a matũũra ma Theta mwena wa Juja nĩ marakaya kumana na hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mũiyũro ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ kũhingana kwa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Marauga atĩ rĩu nĩ makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kuona atĩ nĩ marahĩirwo nĩ maĩ mĩciĩ-inĩ yao kana makarahĩrwo nĩ maĩ mĩciĩ-inĩ yao na kũmagithia thayũ. Makaya maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kura. Na ũhoro tũraheo nĩ Marĩkĩto Moro ũgwĩtwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩringana thikũ nini hĩtũku ĩtigĩte aikari a matũũra ma Theta mwena wa Juja na hathara nene makĩria kũrĩa makũrĩirwo nĩ mũiyũro nyũmba-inĩ ciao no gĩthũkangia indo cia mahũthĩro na gwate ũikaro wa mahiũ. Thutha wa kwĩgarũra kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩndĩrokĩrire na ndĩrakora maĩ nĩ mabũrũndĩte nginya igũrũ wa itanda. Thutha ũcio rĩu ndĩrateng'era gwa ciana ndĩrakora nacio ciĩ maĩ igũrũ. Hathara ĩno mamĩgiritanĩtie na wagi wa mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko mwena ũyũ na kũhingana kwa mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ gũte maĩ ma mbura. Na magĩthondeka entrance cia kwao nĩ maburokire drainage njĩra-inĩ yahingũrĩtwo nĩ county government na nĩkĩo rĩu maĩ maima na kũrĩa ma storm mothe maracoka maikũrũkĩte mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ. Amwe a arĩa mahutĩtio maratarire kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo o kuma rĩrĩa mbura yanjĩrĩirie kũringana na mũrurumo mũnene. Thĩna ũrĩa mũingĩ mũno nĩ ciana cigĩthaka nja, nona mwana ndangĩkorwo safe na ndũngĩkorwo mwega ciana cigĩthaka maĩ-inĩ ta macio na ndũĩ nĩkĩ gĩkuo. Mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo gũkũ nĩ ta cholera nĩ ũndũ wa floods na rĩmwe gũkagĩa maĩ maingĩ mũno nona mekũingĩra nginya maĩ-inĩ marĩa mũranyua okorwo nĩ ma mbura. Aikari rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti mahingũrĩre mĩtaro ĩno na yarĩre mũbango wa kũmakĩra mũtambo wa gũte maĩ ma gĩko amu riboti ya arathi ya rĩera no ĩronania mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kura. On Friday we had this cyclone that we've been observing over the Indian Ocean and it kind of made a sudden move and caused the kind of rainfall that we have received all over the country. It's been named Belal, Cyclone Belal. So that happening when the season is already ongoing is likely to cause what we have already experienced. And it's unfortunate that we have reports of lives that have been lost through this. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩwega mũno Julius Karĩithi wa Mũnene. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza nĩ mateteire thirikari makiuga atĩ nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũthĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. Makĩaria igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Mary's Mother of God All Kalau, atongoria maugĩte atĩ ona gũtuĩka no gũkoretwo na moritũ ngũrani bũrũri-inĩ, thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gwetha kĩhonia. Marĩkĩto mohoro kuma mwena ũcio etagwo Peter Mwangi harĩ na ũhoro makĩria. Atongoria aya maugĩte ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na moritũ marĩa magomeire bũrũri ta thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mbeca gatagatĩ ka mangĩ, harĩ bata kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo hote gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na ũkũria wa matũũra. Jabe no iha onwe chairman wa budget na ithuĩ tũniĩ ngoragwo kamati ya mabarabara na nĩkĩo tũhotete gũtindĩka tũkaingĩria mabarabara mau marĩa maimĩte gũkũ gwitũ Karau. Ĩno nĩyo county headquarter, nĩyo capital city ya Nyandarua county na nĩkĩo mwaigua mabarabara maya mothe ndagweta mara eminate kana maraima kuma gũkũ All Karau constituency. Maũndũ marĩa president ambĩrĩirie ma gũcenjia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, we need leadership like such. Ũndũ wa kerĩ, as a leader who is elected popularly nĩ andũ ena ũigĩrĩrĩki because he is the president of Kenya, he is the president, head of state and government. Ũguo nĩ kuga arms ciothe ithatũ cia thirikari we nĩwe mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire nĩwe tũhete mandate kũgerera kura itũ ĩrĩa ĩtagwo direct vote. Mbeca nyingĩ cia budget, maũndũ maingĩ tũreka nĩ gũtwara mbeca cia bũrũri na policy cia bũrũri kũrĩa a Kenya marĩ. Namba ĩmwe tũgekĩra mbeca cia bũrũri ũrĩmi-inĩ nĩ tondũ bũrũri wa Kenya kana economy andũ arĩa manyitĩrĩire
gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa andũ arĩa marutaga wĩra matũũra-inĩ kana rural Kenya mandĩkĩtwo nĩ ũrĩmi. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marandĩkithia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na wĩheani wa thirikari kwagĩrithia mũtũrĩre wa Kenya. Ambunge Njũgũna Kĩaraho wa Olkalau na Mũrũnaye wa Kinangop Kwenya Thuku maugĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ thirikari ĩrakinyanĩria, ũndũ ũrĩa meranĩire kũnyitĩrĩra nĩ gũtigĩrĩra nĩ ciarĩka. Bũrũri wa Kenya mwaka wa 2023 ũrakũrire na gĩcunjĩ gĩa 5.3%. Gĩcunjĩ gĩa 5.3 ĩrekĩrirwo ĩrĩ economy ĩrĩa ĩrakũra mũno thĩinĩ wa thĩ namba 29. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrakũra ũthimĩtwo ti ithuĩ, ũthimĩtwo nĩ ihonge ciothe cia thĩ. Ithuĩ ta komiti twarehe mabarabara mau, make sure imepata pesa ndio tuweze kuendelea na hiyo maendeleo. Kuri na any arm of government itara support uri areka, then andũ acio they are not part of the government, but they are saboteurs. They are not just saboteurs, they are impeding development. Uguo nĩ kuga makagiria ũthii wa na mbere woneke thĩinĩ wa matũũra. Rekei tũrute twĩra twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ itarĩtarĩ ndundu rĩkaga atĩa. No atongoria maruta mewĩra me kĩndũ kĩmwe, maũndũ maingĩ nĩ mekũhoteka. Mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri na ũrũmwe wa atongoria itemi-inĩ rĩa kũnyitithania Akenya othe. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩno yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũguo nĩguo mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 na njĩra ĩrĩa nguhĩ, na ndakena mũno nĩ ũndũ we ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri gũkũ thĩinĩ wa studio, ndũmĩrĩri cia wendi mwega na makĩria o mwaka ũyũ ũgĩthiaga na mbere gwĩthegea, na ndĩramenya nĩ wetereire tabarĩra yake mũrĩre ũrĩa mũndũ gwĩtwo Timothy Nderitu Waihũra mwena ũngĩ wa studio arĩ tayari na ageni ake, na nĩguo gũikĩria kũrĩ we thutha kahinda gatarĩ coho nĩgetha akorwo agĩtwarithia hau hangĩ. Na kĩrĩa ngwenda gũkwethera niĩ ngĩkwendagĩra mwaka mwerũ mwega wĩna umithio, na ndona mũndũ ranjĩra nyendere mũndũ gwĩtwo Joel Mucembe ndĩmwĩre pole sana nĩ ũndũ wa gũtuo nĩ brother yake ũrĩa makorwo makĩhurũkia mũthenya wa rũciũ kũrĩa kwao Mĩoro, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mathioya. Pole sana mũndũ gwĩtwo Joel Mucembe na mũndũ kwĩna riboti ĩno amũkinyĩrie. Rĩu ndĩrenda gũgũtigĩra moko-inĩ ma kana gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra. Nderitu Waihũra nĩwe ũratereba tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrona akĩrĩ stand by. Tũtirĩgaine mũndũ gwĩtwo Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ? Niko mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Good to see you. Niĩ ndiĩ na ũru. Yes. Niko hapa. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Mwaka nĩ ũrarũgirie wega? Mwaka ndarũgirie wega. Yeah. Na rĩu nĩ mwaka wa gũthoma. Na hĩndĩ ĩyo herũgano ndona wĩroreire tarĩ homework ũreka rwa kũndũ kwĩna mĩaraho, ũkona maĩ nĩ marahĩte na andũ nĩ gũkaya marakaya. I want to get your 2 cents. Na mĩario ĩno rĩ, andũ matikona ta itarĩ na tha. Nĩ tondũ nacio broti nĩ cianĩrĩirwo. Yes. Andũ matikaga due diligence, matikaga nginya kĩtagwo executive search. Kwa mũhiano rĩ, rĩngĩ yarĩ ndia kana rĩarĩ ithanjĩ, no nĩ mũndũ akahota gũthiũrũrũka, rĩngĩ akĩgĩa maratathi na agakĩendia. Correct. No nĩwe maĩ maĩ marĩ mũno no mokagĩra harĩa magĩrĩire, na no tũkona mwaraho. Arĩa angĩ nao tondũ we nĩ ngĩkĩũĩ kĩrĩ mũndũ ũkiumagara ngĩte rĩ, he nyamũ irabatithio gũkũ ciĩtagwo gated community. Angĩkorwo ũragũra broti handũ gũtirĩ na infrastructure ya storm water kana sewer line, no ũkagĩa na mwaraho, no ũkarahĩrwo. That's very powerful. Reke gũtigĩre kĩharo. Tondũ storm water nĩ kuga atĩrĩ kwagĩa na kĩguũ rĩ, nĩ kĩrĩ njĩra ya rĩũrĩro, njĩra ya riunĩro. Correct. Na kĩo gĩko rĩ, gĩa kĩoro kĩa riko gĩa kĩrĩ nĩ kĩrĩ njĩra ĩngĩ nakĩo ĩrĩa kĩgeragĩra. Nĩ kuga kuma ha mũndũ ona mũndũ akĩanĩrĩra broti, amba ũrore maũndũ macio. Arĩa angĩ Njoroge rĩ, maragũra broti handũ hena wĩri ya thitima. Angĩ nao makagũra mĩgũnda kũndũ yaheanirwo compensation, mũndũ nĩ arĩhirwo agacoka akwenderio ũgacoka ũgoka ũkamomorerwo. Rĩu nĩ wega agĩkũa mamenye atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmeraga maita maingĩ mĩgũnda rĩ, ona tũngĩkua ũmũthĩ tũriũke thutha wa mĩaka 600 rĩ,
tugakora o Njoroge akienderia o ihura mugunda na migunda ri mutikagurage ta migate tiri kundu irathi ugeka utuiria hanini. That's very powerful. Thank you muno kegũcigire kiharo. Thank you muno. Karibu na happy new year Njoroge wa Githĩnji. Happy new year to you. Tukambĩrĩria na kiugo kia mwathani Jakubu 1 kamwari kainya hena kairitu getagwo Mama Boys Mase. Mama Boys Jakubu 1:4 rekei gũkirĩrĩria kwanyu kurute wĩra wakuo nigetha mutuike andu agĩrĩru kũna na agima mutari undu mwagĩte. Naigua senator rekei gũkirĩrĩria kwanyu kurute wĩra wakuo nigetha mutuike andu agĩrĩru kũna na agima mutari na undu mwagĩte. Senator Jonyo, karibu sana. Asante sana. Atuoka na nduthi. Ndoka na nduthi ndakora Thika Road kuri na jamu nene muno. Ndu wega kamwere gaku atige kubitire ono iguru wa. Ota digi karira andu nakuona ndi ndaima na ngofia ya muthi aimona yake kuna hura ni karuhuho no ngai akire mwega ni twakinya twi thayu na tutana twaga gwicererwo. Ndacokia ngatho, karibu sana. We niwe senator kuria mwena wa Murang'a no rio thini wa kiama kia UDA niguo de UDA na ndirauma. Okay. Na no karugama gite kia senator twenda gwika tukimuririkanagia tondu riri ni miaka 3 na mieri 8 no karugama gite kia senator ni garwa gite kia senator ngai tukinyaniria mahinda mau magikinya koguo ni mubango wakwa no kurugama gite kia senator ndina mubango kura ndo marakuvinga ndioi tono tene na andu matikianjitie gukiuga aria marenda ringi andu matirutaga kandi ciao tene no gutire giti gitabinganagwo na koguo ni njui no ngakibingwo ni aria magoka na tugicindane andu a Murang'a nio magatua kana ni ngathi na mbere kunyitirira giti gia senator. Yes. Kanasha. Kanasha. Wakiri gicuko karibu sana. Thank you muno bwana Ndiritu na ndakena muno ni gutungana nawe. Ndamakate ni moyo na nitwaine muno na senator murata wakwa muno ndimuhete gitio ni senator wa Murang'a na kwi Murang'a tukirio na andu kuu ningera makirugamio ni mundu mwega no unjitikiri nyambe ngitumire andu a Kenya ngeithi cia mwaka mweru ndie ndoka hari kuma mwaka wa kiambiriirie handu maruma na njoke ngiuge ona gwitu ni kwigikara na handu hetagwo Karuguru haria Ruiru ni kurari na mwaraho ucio ndaigua kigweta no ni turi na MCA mwega ugwitwo Gitau manyitane na PA wake na muthuri wa ituro ugwitwo Mwangi marokire na ihenya muno na nyamu ino yetagwo disaster management marakura ona korwo mai matire marathi tondu kuri andu matari maroima nyumba haha Ruiru tondu haria hetagwo bypass riu koguo hau mai ni ndemu nene muno hari mundu ta muthuri njui witagwo Mugambi ciana ciake itiroima nyumba nake ndari arathi gwake tondu mbura yakurire eko mucii na kuria Meru na kirina ni athuri acio ni marekete ni matuteithĩtie muno na turakihoka ni mekurikia wira ucio muthi tondu megugituma grade ĩyo yao thikũ 3 riu ni hindi reka atia no toguo akiuga ni wega tukeharagiria ta bururi na tandu nigetha tugatiga gukorererwo tari hindi itari guthitukirwo ni mbura tugakuona kamubango kega nigetha mai moka makona gwa kugerera. Okay. Ora no twariona kakaundu kau hanini na no ndagitanya senator wa kuria Nyeri munuriti wa Homa Matinga kakau twarie tari itheru uhoro wigie ownership ya migunda ajona ko macio tumo tondu no state ya maundu ria mahana ri kiugo kia muthuri tondu nakora maita maingi andu maraheirwo muno no gakora hihi development iria developer ekireire maundu maria magirire matakena mathina macio meciria mako. Thank you Nderitu. Merio wa gweta ukiaria na Njoroge wa Githĩnji ni merio ya bata ati andu aitu ni mekwenda riria mundu arathi kugura kamugunda o ngundu ya muthemba wothe agekotwiria nigetha ndagacoke kuona thina thutha no challenge hari thirikari cia matura ikabangaga ciona tauni ni iroka tondu tauni imwe ciukaga andu matiamenyaga ni igoka na ikuri uguo tariu tauni ya kuria gwitu kundu gugwitwo Keno tauni yo Nderitu irakuririo rimwe na miaka ta 15
na koguo ngwiciria no challenge kana nĩ ũndũ wa gũtũma county governments cianjie gwĩciria mona gataũni karenda gũkũrakũra makamenya ũrĩa megwĩka na ihenya magoka makarehe mũbango mwega kana a plan ya taũni ũrĩa gagĩikara gwacoka gũgeciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo sewer lines na maĩ magethwo na koguo tondũ andũ aitũ rĩngĩ no mage gũkorwo mena mahinda mau ona magwĩciria kana ũhoro wa sewer ũhoro wa maĩ tabata wambe ũhurie kamũgũnda karĩa karoneka endia mĩgũnda nao ũrĩre gũkombora endia mĩgũnda nao arĩa meragwo maugaga broti maguta onao reke magakorwo makĩgaya mĩgũnda tondũ magũra rĩngĩ mũgũnda mũnene magatinangia ciea makamĩka provision ya kũrĩa maũndũ mau magakĩgera kũruta kĩndũ gĩgwĩtwo sewer line kũrĩa mĩtaro ya gĩko kũrĩa kagera na maĩ kũrĩa mangĩũkĩra tondũ rĩmwe tũtinangagia rĩngĩ mũgũnda tũgekĩra oro njĩra tu tũtegwĩciria hihi indo icio ikagera ha koguo harĩ niĩ nĩ challenge harĩ county government na no challenge harĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda makaroraga ndukũ ciria cigũka ũngĩrora Naikuru hĩndĩ ya Kĩnyanjui na gũkũ ngwĩciria na gũkũ mwena wa Kajiado wakorwo ndĩrahĩtia nĩ mareka geospatial planning nĩ gũkwendwo watho tondũ rĩu andũ nĩ marakĩendia mĩgũnda mũno noguo senator agweta ũhoro wĩgiĩ tauteo tau kwĩna kũndũ ũtangĩgũra nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ planning kũhĩtũkĩrio nĩ kwĩrwo aca kũu nĩ kwa iganda kũu gũtiagĩrĩire kũhana ũũ nĩ kwagĩrĩire na andũ arĩa marendia mĩgũnda kũgĩe na watho mwagĩrĩru wa rĩrĩ tondũ kwa mũhiano no wagũra ĩka 5 rĩ no watinangia rĩ provisions ciĩkũ ũhoro wĩgiĩ toguo ũragweta ta rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ha ũragweta nĩ ndĩramenya nĩ ha ũragweta no rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ harĩ mũndũ wagĩire mbeca agĩatũranga mĩgũnda rĩ nĩ kwagĩrĩire mũndũ onakorwo nĩ wakorwo ũkĩendia mĩgũnda tondũ ta rĩu nyamũ iria very popular irerwo nĩ gated community na rĩmwe no tũgĩte kana Kamau ũkona mũndũ nĩ ahanda tũkĩngĩ ona tũkĩngĩ twa mefariti acoka akahũra waya ya thegenge akauga the gated community ũkacia agekĩra gate ya mbaũ akauga atĩ rĩu ũkai rĩu ũgakora na rĩngĩ rĩ nĩ handũ o harĩa mũirigo wa maĩ ũragera tondũ maũndũ maya nĩ wega tũmario tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ bũrũri nĩguo toguo ũragweta ũhoro wa maũndũ maya gũkoragwo me thĩinĩ wa mũbango bwana Nderitu tũkĩaria ũhoro wa tĩri land tũmĩtaga nĩyo ultimate wealth ũtonga wa mũico ũrĩa mũndũ atũrĩte akoragwo akĩwenda na gĩtũmi gĩa kuuga ũguo nĩ tondũ ũtonga ũyũ ũngĩ wothe tũkoragwo naguo nginya ndege ĩrĩa wonaga igũrũ ĩkĩũmbũka no nginya ĩrĩgwa handũ hetagwo tĩri na kiugo kĩu nĩ kĩanyitĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ mũno tondũ nĩwe wagĩtũma akĩrũĩre wĩyathi tĩri na ũkona hoimanĩte na ũndũire wa Mũgĩkũyũ atĩ kwanyu Nderitu mwatũraga harĩa mwarĩ koguo nĩ kũgayana mwatũra mwĩkaga atĩa na ũtonga ũcio ũkoyo ũtarĩ ũtonga ũrĩa ũngĩ wa kawaida andũ nĩ moĩ tĩri to ũtonga ũrĩa ũngĩ wa kawaida ũrĩa wĩkuo atĩ akorwo mũgũnda ũgatigaga kuona mũgũnda tarĩ the ultimate anja tondũ ono mbeca iria iroima nginya ũmũthĩ to nginya ciume tĩri-inĩ nĩ iroma nginya kũndũ kĩretwo intellectual property hakiri ciaku igeka atĩa igathondeka ũtonga na koguo tũtige kuoya ũguo no ngĩcoka hau uma nĩ atĩ planning ti mawatho gũtarĩ Kenya nĩ mawatho matarũmagĩrĩrwo ĩyo nĩyo kiugo kĩrĩa kĩ bata kĩ igũrũ tondũ gũtirĩ kũndũ kwagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo gũikarwo gũtarĩ kũbange atĩ kwĩna thukuru kwĩna barabara kwĩna maĩ infrastructure kũrĩa kũgera kwĩna kanitha indo icio ciothe nĩ ikoragwo cihetwo no nĩ ũndũ wa ũkoroku wa andũ arĩa mendagia mĩgũnda macokaga marĩkia kũgayana ma-approverwo plan magacoka oro kuo tũmĩgũnda tũu makanjia gwĩka atĩa ona kũu ũraigua tũkĩaria ũhoro wakuo gwĩtagwo na kũu Rũirũ he mũgũnda watigĩtwo ta ĩka 30 nĩ mũndũ wetagwo Waira wa Kamau wĩ wa community no nĩ ũkũigua nĩ ũreka atĩa nĩ ũratina tau wewe wakiri na athuri acio othe wagweta mũrĩ andũ athomu mũtingĩtwo mũrĩ andũ no kũngĩũka atĩ ona inyuĩ mũgekora thĩna-inĩ ta ũcio rĩu kwagĩrĩire atĩrĩrĩ maũndũ ma tĩri makoywo very very serious tondũ tĩri to nginya ũkorwo tiwe wika ũreka ta rĩu nĩ ũkuona ona broti iria cirakwo toguo ũragweta Nairobi
ukona ni andu mongana ona mati uhoro wa migunda na to ni makinya ciringi milioni 3 ni tugure kaproti eka igire tugaya hatari mubango no umwe koguo kira kina thina muno makiria ni mubango wa tiri no ti watho gutari to ni watho utarumagirirwo. Thank you niguo tukorwo tugitonya kahinda atari haraya ri atiriri murauga kwina generational takeover ndio murauga ni rika ryanyu mukoiga mutirari na maregu mukoiga 2032 ni ndinyo ona ungio wanyu akauga aca no riu ni 2027 ndeto ici iramu matagithuko iroimako. Thank you Derito ni ndu akiuria kiu nyambe ngwire hindi ciothe mutongoria ni akorwo agithimwo ni andu riria ureka maundu maria ureka riria urariria andu riria uraruta mawira maku andu ni makorwo makigirira mundu kabiru na nikio wonaga andu mahanaga ta andu mari kamucemanio handu ukaigua kiundu rimwe mauga turenda Derito tikubangwo turenda Derito to ni makoretwo magiguthima mundu wothe ukoretwo utongoria-ini toko ni gate gaka ka budget na murakiona ni mukuona kanyamu hau ndigwiciria reke ni hakwa nyambe hakwa ni no nyende kwamba gukorwo ndi very clear kana no nyende gukorwo ndutite utheri wothe ni maundu maria mothe njaragia out of conviction njaragia undu uria njitikitie ti ati uhoro wa kuneo kanyamu na mundu ngigua ni ndiraneo kanyamu handu no nyende uge junyu tu ni aneirwo kanyamu handu no gutiri ndurigaga to na ria gukagwo ungumania andu ikagirwo kiharo na no icokaga ukamenyeka no nyende mundu ukuka auge junyu tu ni aneirwo kanyamu kana ni ng'ania nikio araria una ni njaragia kuringana na conviction ciakwa ta mundu wa kanitha na ndi mundu ni ukoragwo anjiritwe thaa ici thoma kanitha ciothe no kanitha uria nderirwo wa Catholic ngacoka ndiraturite ndigithomete redeemed itanacoka gukingira uhoro wa siasa mundu ingira siasa ni wa kanitha ciothe Derito wakurino twathie tumeraga Jesu ni muriithi magatwira wa ng'ondu ciake tukamuria tungigiuka magakwira ndungithurwo ndungiregwo etagwo religious nomadism. Not exactly nomadism but we mundu wa andu othe koguo kanitha uthoma kanitha ciothe no reke tucoke ha niguo ote kunyita senator unajua nake senator ina mugambo koguo meciria maku na gikundi kiu murari nakio gia atetiri muroiga atia ta ciugo ta igiri. Thank you. Maundu mau haria mambiriirie ni mambiriirie ngwiciria ndikana mwaka muthiru kana ni mwaka muthiru ucoka mwikira no riu murari maundu mau maumite riri Derito ni kurora wira uria mwanake ti ndinyo arutite kuria kiharo na in both instances ni uhoro wa launch kindu gigwitwo kiharo masomo bora kuria guthiite gwatuika mwana wothe wa kiharo thukuru ya ndi arari ha 1,000 peke yake ta mungima ko ne 3,000 mwaka turi hamwe na ni njui nyamu yo ni wikaine ni andu aracoka thizia areka wega muno araiga ni ekuhuthira mbeca cia CDF yake na aratake aneage ciana icio cabaci rita rimwe mweri no ucio ti undu munene muno undu uria urangenirie muno na that program ko makale cabaci thatu tam ina ni njega ndu iringi andu aria me guku Nairobi be na aria ngino mone cabaci rita rimwe mweri tari kindu ni njikara gicagi ona ni hindi raima kuo riu koguo ri undu uria urangenirie muno Derito ni wariri gutuika thukuru citu cia day schools kundu guothe bururi-ini ni ihatiriirio muno ni enrollment igatuika itirona ciana njiganu cingitumwo na thukuru ciothe kurano uria kwagiriire tondu ciana nyingi irathie macukuru maya boarding na ni turaragia hindi ingi horo wa githomo uria urathie wakora day schools citina ciana uria mwecibi wa Ndinyo arekire ni ku map thukuru gwake iria ciina thi wa ciana 100 arauga ngi ni kuhuthira CDF yake na aratake mwana wothe uguthie form 1 thukuru icio ndekuriho na 10 na ni ekugurirwo kinya uniform nitwanyitana getha thukuru nacio ciukire a encourage ciana guthii kuu tugakiuga uhoro wa githomo ni undu umwe tondu nake mutongoria githomagwo na ikiro nyingi kiria gituma ndehe uhoro wa githomo muno ni tondu maundu macio tukoretwo tukiaria ri muno tukoretwo tukiaria hindi ria ala lounge mibango ya githomo nikio ndambiria na githomo koguo tukauga atiriri gutire mundu Kenya ungiigua uru
tũngĩhota gũ cascade mũbango ũcio ũtuĩke nĩguo wĩ Kenya yothe, gũtuĩke mwana wothe wa day school Kenya arĩhaga 1,000 per term. Tukauga atĩrĩrĩ tũngĩhota augaga kũnyorokia kĩharo, tukauga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ angĩhota kũnyorokia Kenya rĩ nĩma no ĩnyoroke. Mũrenda nyorokie rĩ 2027? Aca ndeto cia 2027 irokagĩra tondũ iraririo icio irokagĩra atĩrĩrĩ thabarĩ ya rũciũ bangagwo ũmũthĩ igoka atĩrĩrĩ 2032 of course na irario nĩ mũmbunge wa Gatanga na warĩ hoe ndarĩ ho. Okay tukauga atĩrĩrĩ 2032 nĩguo mũtongoria William Samoei Ruto akeherera gĩtĩ, koguo ndĩndĩ ndararũgama gĩtĩ kia president 2027 ni kũringana na ũrĩa njiciragia kana njũĩ tondũ tikiarĩtie nake anjĩre kana nĩrĩa ararũgama. Ithuĩ no meciria maitũ tũkoretwo no Edward Mũrĩu rĩ kana mũrata waku thĩinĩ wa gĩikaro kĩu aroigire atĩrĩrĩ Nyĩrĩ nĩ yarĩ arĩmwe rĩu mũrĩa na inyuĩ Mũrang'a 2027 2032 tũtirenda niĩ hakwa ndingĩenda kũnarrow debate ĩyo tũmĩrehe atĩ nĩ ũhoro wa Mũrang'a na Nyĩrĩ tondũ tweka ũguo rĩ Mũrang'a iki ndĩngĩigĩria mũndũ gĩtĩ gĩa president. Koguo ngwĩciria Edward Mũrĩu no mawoni make na no mega no tũtingĩenda niĩ hakwa ndingĩenda debate ĩyo yume tuĩke atĩ tarĩ Mũrang'a ĩrahana ta ĩracindana na Nyĩrĩ kana na Kiambu. Debate ya niĩ ingĩenda tuge atĩrĩrĩ ability cia Ndĩndĩ Nyoro rĩ kana qualities cia kĩrĩ ihana atĩa going forward nĩ ũndũ wa gwetha gĩtĩ gĩa president 2032. Okay kĩrũgamĩre hau. Senator wako karibu sana. Thengi muno. Kwana ta. Nyambe njũnge mũhera. Tondũ ndathiĩ jamu ndanyita gacĩra karĩa koru ngwĩciria nĩ kongũhiũha. Woka na nduthi? Ndinoka na nduthi. Tondũ Senator oka na nduthi. Oera nduthi harĩa Thika Road no ngwaragia na andũ akanjĩra mũndũ wakwa nĩ hĩndĩ ĩyo ya nduthi. Harĩa nyuma niĩ ndokĩra gacĩra gatarĩ nduthi. Rĩu kĩrĩa ndeka ndathiĩ ndaingĩra handũ hau mana gridlock. Rĩu gĩgakwamũrwo ona ndabozo gwĩcoka na thutha. No ngĩambe njuge no ndakena tondũ ndakinya kava better late than never. Ningĩ njoke njoe mweke ũndũ wa mbere nyambe njokerie andũ othe a Kenya ngatho na ndĩmawish happy new year ona wakiri mũrata wakwa na senator mũrata wakwa twĩrĩgaine o mbere ya thigũkũ ngakena nĩ gũka haha tondũ rũrĩrĩ nĩ twega tũgaikara tũkĩaranagia tũkĩũragia ciũria tũrarũtũrote naku njuge ti itherũ mwaka ũyũ nĩ twĩna na mwĩhoko mũnene mũno atĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na tũgĩkĩmĩki makinya mega na mũno mũno kĩiko njoke njoe mweke ũyũ na no wega kuga kaũndũ kau njokerie thirikari ya William Samoei Ruto ngatho tondũ maguta o ũrĩa tũratindĩkire nĩ matronire nĩ marambĩrĩrie kũgarũrũka nĩ marahũkire na ciringi 5 na no ikinya rĩega iria na rĩo nĩ tũrona bei ya mũrĩmi nĩ ĩrambatĩrire na no kaũndũ kega ngarama ya mũtũrĩre nĩ tũrona no ĩrathiĩ gradually o ĩgĩcokaga na thĩ. Njoke ndĩmũcokerie ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũ make decisions, very hard decisions, na tuge atĩ korwo mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto arenda gũtuĩka popular angĩramĩkire decisions raithi cia gũthiĩ gũkomba mbeca ambĩrĩrie kũheana mbeca no nĩ aramĩkire decisions irahehe maciaro. Ndarĩkia kuga ũguo ndeto icio ndakorera mũkĩari na senator mũrata wakwa kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ ndeto ndĩraciguire na njuge kahinda ndeto icio niĩ ona ndĩrarigwo na kũrĩa ngwendaga atĩrĩ tondũ ngũnjũria ũkwenda kũnjũria rĩ nyambe njĩre senator mũrata wakwa nĩ twarĩkanĩire nĩ niĩ chairman wa senators a Mount Kenya bara itũ nĩ ya kũrũĩrĩra maũndũ ma mũgĩkũyũ. Rĩu senator ũyũ mũrata wakwa wa kuma kũrĩa Mũrang'a nĩwe chairman wa gĩthomo na nĩ ngwenda tũikare thĩ nake tuma harĩa nja na no mwarimũ tũikare harĩa nja tũranie atĩrĩrĩ na harĩ kaũndũ augire mwaka ũcio wathirire gĩthomo gĩa central gĩtiratake the normal curve thutha twarora kĩgeranio ũrĩa kĩrauma. Nĩ ngwenda tũikare thĩ tũranie nake ciũria igĩrĩ no kaũndũ gaka ka gũ persist tondũ ũrarora ũkona ndĩritũ cukuru cia gwitũ irathiĩ cokete na thĩ cukuru ĩno yakwa nyugĩtwo Nyeri High nĩ kuwathomagĩra we kana thomeire Kagumo ithiĩte icokete thĩ warora ũkarora atĩ ũkarigwo atĩrĩ gapateni gaka rĩ Nyeri High no nĩ ahotirwo nĩ Kagumo Kagumo na nĩ rĩkĩte gadu no ĩrĩkũ no warora gapateni kau mũndũ gũtwo Maina rĩ niĩ ngarora na ngatuĩka very skeptical na very suspicious kana harĩ hihi kaũndũ mũndũ areka handũ gũtuĩke gĩthomo gĩa cukuru cia gwitũ kĩracoka thĩ giants iria ciarĩ kuo Maina rĩ ciothe ikometete tondũ ndĩrito igũra mũndũ gũtwo ndĩrito ngwendaga kwamba gũkũhithia atĩrĩrĩ ona korwo mũthuri ũyũ nĩwe ũrũmbana na maũndũ ma gĩthomo na ngĩonaria gĩthũngũ kĩega mũno
ndiũ kana rĩu ta kwanyu nĩ mũkũnyitana na mwarimũ na seneta na atongoria othe a Nyĩrĩ morania atĩrĩrĩ performance ya Nyĩrĩ hano no twarĩ na mũcemanio na gavana witũ kũrerwo atĩrĩrĩ seneta ũngĩrora kavu haha ũronania harĩa wa Mũtiro rĩ wa Mũtiro ndĩrenda gwetha nĩguo tondũ kĩmũnene twĩkaga ũtuĩria wa Mũtiro twatuĩka andũ arĩa mararĩ na aingĩ tondũ ndĩramĩona arĩa mararĩ na rĩ marĩ andũ ngiri 48 174 kũratuĩka kĩrĩma rĩ twarĩ na ngiri 24 nĩ mũĩ ũguo eni maũndũ macio tũmũndĩrauga tũkwaria na chairman wa gĩthomo na ndĩraigua mwena ihoru reke ngwĩre atĩ tondũ rĩrĩ na icio na icio mũthuri ti seneta aragweta cia day cukuru cia day Kenya yothe irarĩ na A7 nginya A- thĩinĩ wa Kenya yothe handũ ya rũma irarĩ 200 rĩu nĩ gwagĩũka kuma kwao Mũrang'a gwitũ Nyĩrĩ Kiambu na kũrĩa kũngĩ na kwa Warivati na kũrĩa kũngĩ atĩ harĩa irakomire itegũkĩrio ngiri 24 ciraumire gwitũ rĩu ĩyo tũkwaria mathaa mangĩ reke ngũrie kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ ũrũgamĩire ha tondũ mararirie mbere ya kamera wega wa internet ndĩhenanagia maririe na makauga atĩrĩrĩ 2032 nĩ ndĩndĩ nyoro ũngĩ nake oho arauga ona to 2032 safari ya kesho hupangwa leo mwanake arauga 2027 rĩu nawe ũkiumĩte kũrĩa na wĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na deputy president ndeto icio nĩ mũraigua tarĩ generational takeover reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ Maina nĩ matitherũ niĩ nĩ nyumĩte hakuhĩ mũno na deputy Ndĩritũ twarehana ndoka na ndereba gwĩtwo Maina ndoka ngĩkũmaga ndũkamba kũtuĩta kũria mwana Ndĩritũ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ matitherũ niĩ nĩ njũĩ deputy president mũno tondũ ndarĩ chairman wake wa CDF mĩaka 5 nĩ mũndũ umĩte gwitũ na nĩ mũndũ twĩine mũno tũkwanĩrĩirie na twanaria ndeto ĩno mũno ya rũciũ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ kahana atĩa na ndeto icio na nginya tũcemanĩtie nditimũrano na wakiri na nĩngwenda ndĩcicokere haha akĩnjĩra Wahome Mũgĩkũyũ angĩgĩa kanyamũ mũhuko ona ũtongoria wage niĩ no njiganĩre akĩnjĩra mbara ĩrĩa ndingĩenda gũtinda tiga ndateithia Mũgĩkũyũ nĩ kahũa nĩ iria nĩ macani nĩ avocado nĩ macadamia nĩ pyrethrum gĩtũmi nĩ gũtirĩ akĩnjĩra Wahome gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta gwaka mũndũ ta gwatha mũndũ wa kwara rũhĩ na ngũririkane Maina ndĩ chairman wa CDF tondũ nĩtwaheanaga basarĩ gũtirĩ kĩndũ ndonaga gĩkĩhinyĩrĩria deputy president ngoro ta kuona andũ magĩcikararania nũrĩ na thĩna kũrĩ ũrĩa ũngĩ no qualify kũheo basarĩ akĩnjĩra Wahome bũrũri ũyũ witũ kono tũcokie kahũa na iria na macani andũ aya magie gĩtĩo ta ũrĩa kwarĩ tene atĩ mũthuri akiumia harĩa mũhĩrĩga-inĩ atũngagwo nĩ ciana ciake tondũ arĩ na mũgate tondũ arĩ na kanyama tũngĩkinya hau Mũgĩkũyũ acoke gĩtĩo gĩake ona mĩciĩ itũ yagĩre ona gũtuĩke ndirĩ ũndũ ũngĩ nguona niĩ no njiganĩre njoke njuge Maina ndeto icio nĩ njega tondũ andũ no nginya marie na hatirĩ nginya ona mbara ĩrĩ ho andũ matikauge kwĩna mbara ĩrĩ kuo nĩ tũcaũ tũrĩ gĩcego kĩmwe tũkamijia rũrua nĩ rũrĩkĩrũga nyondo-inĩ cia nyina no tũrĩcoka tuonge nyina tondũ tũrĩ o gĩcego kĩmwe na nĩ waiguire kwĩrwo ciana ĩkĩrwo gĩcego kĩmwe nĩ iminjanagĩria rũrua ndikwenda kuona hatirĩ na ũrenda kuga ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ti mbara ĩrĩ ho ndauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Senator Nyũtũ mũrata wakwa wa kuma kũrĩa Mũrang'a rĩrĩa mararia maũndũ macio it is within their constitutional right tondũ no kwendekithia kwao no umane atĩrĩ na uga wega Kenya toya county igĩrĩ Kenya ti ya Nyĩrĩ na Mũrang'a Kenya kũrĩ Embu ndĩkĩrĩ o gũkũ Mount Kenya kũrĩ Kĩrĩnyaga kũrĩ Mĩrũ kũrĩ Tharaka kũrĩ Nithi na kũrĩ Naikuru ciothe itikĩrĩ kũguo na Laikipia ndĩkĩrĩ oro kuo tũtingĩtuĩka andũ a kũ-discuss ũhoro wa nũ wathiĩ county ĩrĩkũ nũ auma county ĩrĩkũ maũndũ marĩa rĩu Mũkenya arenda kũigua mũno makĩria na no wega andũ akĩbanga tondũ mũndũ akiuga thabarĩ ya rũciũ kĩbanga ona ũmũthĩ rĩ it is democracy nĩguo yugĩte na nĩguo nĩ twagĩrĩirwo tũrore atĩrĩrĩ kahinda gaka rĩ tũtikinyĩte 2027 no mwaka ũmwe na nuthu tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩno 3 na nuthu rĩ ciĩranĩro iria hihi twerĩire raia nĩ tũkahingia ngwĩre Ndĩritũ na ũnyite ciugo ici
angĩkorwo tũtikahingia ciĩranĩro iria twerĩire Mũkenya ithuothe tũkaingatwo ithuo, koguo na kwarĩrĩria nũ ũgakorwo kana nũ ũtagakorwo na atigakorwo. Kĩeha kĩrĩa twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩrĩrĩ, ĩ hihi ciĩranĩro iria tweranĩire nĩ tũkahingia? Na nĩkĩo ũraiguire mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ mande ndathika redio gakwa TV gakũrĩa ũthaya no kanini, ndĩrauga thikĩrĩria andũ a nyũmba, na ndeto icio ndingĩciaria redio ya Gĩthũngũ, ndingĩciaria TV nĩ ngũkagweta tondũ twĩ redio ya Gĩkũyũ rĩ, twĩ redio ya Gĩkũyũ nĩ ngũgweta. Ndaugire na no ũria wakiri tondũ twanacemania nake nditimũrano, ngamwĩra wakiri nĩtũikarĩte nyũmba, kahinda nĩ gakinyu na haha ndingĩaria ndĩ redio-inĩ ya Gĩthũngũ ka ya Gĩthweri, kahinda nĩ gakinyu tũmenye nyũmba ĩno itũ ndĩendetwo, na ndĩramwĩra tũtikanariganĩrwo. Kwanakinya handũ tũgakorwo twĩkĩrĩtwo hatĩka-inĩ, gũkaura ndaro citũ irĩ nja tũkaga mũndũ ũngĩanũra, na nĩkĩo ndĩraugire ona ũrĩa warĩ ho ona tũkiuga harĩ tũmahĩtie kire nĩ tũmũhe gĩtĩo, nĩ amũkagwo acika mwana wa mũciĩ. No ririkane ndĩrauga ũguo ndĩ mũndũ ũrĩa ũmwe wa arĩa mahinyĩrĩrĩkire mũno nginya kũingĩrwo ma akaunti, ona kũnyitwo Friday ngarekio Monday. We no umĩte niĩ wahome nĩ wanyitĩtwo? Ndĩrakwĩra atĩ mũndũ wa maitũ nĩkĩ itaiguire ndatĩrĩrĩ tondũ ndioĩkaine wa matingaithĩtie ndũrakĩmũmenyire nĩ wahome wanyitagwo. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩrora second accused harĩ cira ũrĩa warĩ Gathũ wa Gachagua rĩ, etagwo William Wahome Mwangi. Niĩ no rĩtwa ndĩracenjirie ndongerera wa Matinga na ndĩreheria Mwangi tondũ Mwangi nĩrĩa kũrehera hathara, tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa ndagerire Maina, na rĩu nĩ niĩ ndĩrũgamĩte ngĩikara ndikarĩte angĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona mahĩtia makorwo marĩ ho merĩ kana matatũ rĩ, tũtikariganĩrwo nĩ kagwaci. Ona Uhuru nĩguo ũrageria kuga? Reke ngwĩre Maina, mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, tũkahĩtania nyũmba ĩno itũ rĩrĩa tũkaremwo nĩ gũcokanĩrĩra na tũtikanariganĩrwo. Mbogo itirĩ ciarĩ hamwe nĩ kwendana, irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra, na tũtikanariganĩrwo. Ona harĩ ihĩtia harĩa kana harĩa hangĩ, ngwĩre ũũ na ngwĩre ngũrorete maitho na ndorete andũ a rũrĩrĩ rũrũ nyumĩte maitho, tũririkane no nginya na kĩrĩkanĩro ndakena mũseneta kuga nĩ wa Kathoreki kawega kĩ kama. Thank you. Hena mũndũ wanjĩra atĩ ona mũndũ waruithirio na ihiga arakarũke. Eni etiguo aya atĩrĩrĩ wakiri gĩcuke wa Rebathi ũrĩa kamwene bwana Ndĩritũ reke njuge ona no ndagĩkena nĩ ndaigua senators mena rũthiomi rwega. Kweli wetagia gĩtĩ gĩa senator Nyandarua rũthiomi rwega rũroka na ndaigua tune nĩ rathiĩ cenjetie bũrũri na rĩa nĩ rathiĩ cenjetie hanini mũno. No nĩ ke njuge kũringana ũrĩa hana nĩ atĩ no nemwo nĩ gwĩtĩkia tondũ na ũrĩa atĩ nĩ kũracenjia tondũ na rũkũngũ rũtirĩ rũragwa kuma rĩrĩa tũrainagĩrwo karwĩmbo tũgokĩra tene. Ndĩra hope hihi nĩ gũgũcenjia na andũ moke mone reality ya maũndũ, no ũhoro wa gũtrust ũtotina ũtongoria bũrũri wa Kenya mũndũ no etigĩre mũno gwĩtĩkia atĩ hihi ũguo kũrerwo Ndĩndĩ Gachagua nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ kũrehagwo indo ciĩtagwo cihana ta iria ciĩtagwo na Gĩkũyũ gũteithia ritie thaha gũteithia thaha ngui ngĩateng'eririe kabũkũ harĩ ũrĩa ĩngĩteithio thaha ona ĩrakinyĩra kabũkũ kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩrora nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kamwena nakĩo kĩanjĩrĩirie ũhoro wa kuga kĩrĩma gĩcokie mwĩtĩo wakĩo na we nĩ ũkoragwo nĩ kwandĩki kamwe kuma kwambĩrĩrio nĩ kamwene kuga kĩrĩma nĩgĩo tune ĩracenjirie. Na ũrona nginya andũ ta Kalonzo nĩ ũraigua nĩ ekũgweta kamwene, wathiĩ handũ akagweta kamwene, rĩu ningĩ tune nĩ cenjetie. Ũrĩa itoĩ nĩ kana hihi hena ũhinga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩkũ atĩ kũrenda kwambĩrĩrio kaũndũ kangĩ nĩgetha gũteithia thaha muoroto ũrĩa wĩho wa gũcokanĩrĩria kĩrĩma nĩgetha Kenya Kwanza ĩkorwo ĩho, tondũ twakĩigua nginya 2032 atĩ nĩguo andũ a kĩrĩma hihi mangĩbanga gũkorwo makĩoya gĩtĩ mũtongoria akĩrĩkia rũgendo rwake makariganĩrwo kwĩna millions ciĩ nja. Tondũ bwana Ndĩritũ ndũngiuga atĩ mũndũ ũrĩa umagĩra ngathĩti-inĩ nowe ũkoragwo na maũndũ mega ma bũrũri. Andũ aingĩ makoragwo kũrĩa tũcembe-inĩ nĩ abata mũno na gũkĩra mũndũ ũkũigua nĩ aragwetwo atĩ mbunge nĩwe wa budget ũcio ũngĩ anga nĩwe ũũ mekuo. Reke tũheane kahinda na hihi akorwo ũhoro ũcio mararia nĩ ũhoro wa magũcenjia tune
nĩ welcome mwena ũyũ ũngĩ nigetha twarie urenda Kenya Kwanza moke kamwe moke mwena ũyũ ũngĩ tondũ angĩkorwo tune nĩ yanjia gũcenjia ũndũ kaigua tune nĩ ĩracenjia atĩ rĩu nĩ kĩrĩma na mbere tũreragwo kĩ no tũtingĩrwo nĩ ũhoro wa kĩrĩma ugerie kwarĩrĩria kĩrĩma no rĩo thĩinĩ wa arĩa marahinyĩrĩria kĩrĩ matarenda kĩrĩma gĩcokanĩrĩre no nginya tatwĩre atĩrĩrĩ muoroto wa Kamwene rĩ njiguaga ngĩigua Njuko nĩ atĩ Kamwene gaciarwo nĩ marakara mainyuĩ kwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa Azimio kĩona Agĩkũyũ no kũhatĩkwo bwana ĩtagwo culmination ya maũndũ climax ya maũndũ ũkona atĩ gwĩ Kenya Kwanza ũkona mũndũ muoroto wao nĩ kĩrĩma kĩharaganio matirenda kwambata hĩndĩ ĩngĩ wathi mwena ũngĩ ũkona noguo kũreka atĩa rĩu tũkoiga mwĩtĩo tareke ngũteithie ũriganĩrwo nĩ Kenya Kwanza hanini tuge atĩrĩrĩ tondũ mwarĩ thĩinĩ wa Azimio rĩ na mũtongoria wanyu etagwo Raila Odinga rĩ mũnini wake etagwo Martha Wangari wa Karua ũrĩa wa kĩama gĩaku we ndwarĩ wa thĩinĩ wa NARC Kenya bwana rĩu tuge atĩrĩrĩ Kamwene gaciarirwo nĩ tondũ ona kũu mũrĩ Azimio kĩrĩma gĩtiarĩ na kĩene bwana rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Azimio na coalition ici nĩ nyenda kwaria very cautiously tondũ Azimio na Kenya Kwanza nĩ mbathi ciathondeketwo cia gũkinya a certain cia gũkinyia andũ erĩ thĩinĩ wa State House na koguo tũtingĩtũra mwaka mũgima thutha ũcio tugaga Azimio no nginya andũ magĩe na meciria mangĩ na nĩmo magũraigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ reke twĩcirie kũringana na circumstances ũrĩa ihana kĩrĩma neke kĩikare gĩcirie gĩkorwo gĩgĩciria ũhoro wa maũndũ ma kĩrĩma na nĩho Kamwene yoimĩrĩire ti marakara ma mũndũ na ũngĩrora gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na regional grouping gũtirĩ thĩinĩ wa Kenya kũndũ gũtarĩ regional grouping wathi Kamba nĩ marĩ regional grouping wathi kũrĩ gwĩtwo coast wathi Nyanza wathi kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ andũ acio maragia ũhoro wa region icio na koguo rĩrĩa gũkwaria ũhoro wa kĩrĩma kwagwetwo Kamwene atĩ nĩ kagweta kĩrĩma ukaigua andũ othe manjĩrĩria gwĩka atĩa koguo manjĩrĩria gũka na ndeciria ona icio ya kuga atĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza andũ me thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩ mareciria ũhoro wa kĩrĩma umanĩte na hau na koguo nĩ kũraigua ngiuga cautiously no korwo hihi ndĩna guoya ngĩtĩkia maũndũ mau tondũ no nyone tutarĩ o kaũndũ karehetwo ga kũnina gaka kangĩ nĩgetha wona gathira ũhoro ũcio ũcoke wĩke atĩa ũharaganio gũcoke ũrĩa kwarĩ atĩrĩrĩ senator kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere tau nĩ kwagweta ũhoro wĩgiĩ cost of living ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre amu nĩ njũĩ maguta nĩ maragũire andũ no marakanĩhĩria andũ maracokagia ciana cukuru nĩ twario na ũhoro ũyũ wĩgiĩ tondũ we nĩwe ũrũgamĩrĩire ũhoro wa kĩrĩma no ti ũhoro wake no of course waheirwo gĩtĩ gĩa mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa Senate nĩ tondũ wa ona ũingĩ ũrĩa onawe wokĩte naguo no ũingĩ wa mwena witũ wa Kenya Kwanza tondũ nĩ senators magithuranaga koguo nĩma nĩ kũhĩtũkĩra ũingĩ wa ambunge aitũ kana senators a Kenya Kwanza rĩu kĩũria gĩakwa kĩroka atĩrĩ kũndũ gũkũ nĩtwaragia ũhoro wĩgiĩ andũ kũgĩa na gaciringi mũhuko ũhoro wĩgiĩ kahũa ũhoro wĩgiĩ macani ũhoro wĩgiĩ iria nĩ twagweta rĩu ũhoro ũcio wa gĩthomo na no korwo nĩ tũrahĩtia kana nĩguo kũrĩ nĩ kuona ta kĩrĩma kĩbatiĩ gũcokanĩrĩra mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maramahũra kwa njĩra nguhĩ tondũ universities citũ do you know andũ ethĩ maragia tawe matiarĩka universities cia mũingĩ kĩrĩma nĩ njũĩ kũndũ ũngĩrora do you know kĩngũrĩkĩria do you know tarĩu nĩ ũgũkora ta cukuru ta Mang'u Murang'a kana Kiambu no ngirona rĩ percentage ya ina uptake yao ya Kiambu rĩ no kiro 20% or even less no ngithie ni gukora andu maumite tana gukuru gongo mena the same percentage 20% na ukeuria tiriri tondu ni kuheanagwo CDF ni gundageragia kuyuria tiriri kandu atono maciaraga ri na no maheagwo CDF kayo no mataka cukuru ciao itondu ici nacio ciakirwo ni acucu ri kayo wa macucu mao mekaga ati maundu macio mabati gukuru muke ni maundu magima nona ati niguo katukaria horo ati tagu tuguga mathira ma githomo Nyandarua ni kurikana JJ Kamotho githomo uguo ni cukuru citu cia tongoragia riu ati ngiri 24 no horo cio ndirona ta mũraunyita tarĩ ũhoro wa bata mũndũ witũ thank you na nyambĩrĩria hau gweta ha national schools nini ngoretwo ndĩ very vocal kana ngoretwo ngiuga gutiagĩrĩire thirikari yũke yoe cukuru
thini wa county o yothe imitue national going forward. No tweherie ke ngukirithie no eherie national yuge atiriri well tondu ta nyingi cia rifutu niguo gwathire guciria kono no menyo guo kuri maregire hindi ya Matiang'i makimwira aca citu ndugacitue national tigana cio ni hongera ukanderi tujuge atiriri thirikari na ndanauga maita maingi no ringi ti undu hiyo gikoretwo we reported. Thirikari tari ngigua ni kwenda national school kuria Murang'a ni yuke gure mugunda yake a new national school ndo tutigikuona na bara nayo no ndigokio tari thirikari ni yokire ikioya Murang'a high school na Mugoiri Girls aca njiri ni twaragire Jamlik ni aregire nayo ni agika wega muno riu uria national school ikaga yoka riu ni ahingiriria ciana iria irateithikagira kou noguo wagweta yakitwo ni amaguka na macucu maitu mehatiriirie muno ni mwahingiriria ciana cia kou tondu riu ri admission policy ni ina national school leje kwiro constituency ciana igiri koguo ona kou iri kou itukite domiciled ciana no cigana no igiri na koguo ri national school andu aitu matikana kenio ni kwiro ati thukuru yao ni ratwikire national tondu ni kuhingiriria andu ana kou nja I mean ni kuhingiriria ciana cia kou ona andu akou actually kija community gakorwo ni ta island na koguo ri kau ni kaundu kamwe tubataire going forward mistakes iria tumikite kana mahitia maria twikite mbere yo makoneane thukuru citu tutikana cokere taru ngirora Kiambu national school ya cia Bereview tiga hindi iria ingeihirio ni kwende ciari 14 only ciothe ciari Kiambu Alliance ciari Limuru Girls Limuru Loreto uguo mangu na Kedi kwenda ndigitinda ngiciweta no thukuru icio ungituiria ni ciana cigana cia Kiambu ithomeire no make muno tondu ringi ona gutiri ko national schools ni undu tubataire kwamba hari mo ko rakuona ri tondu we niwe muikariri gite wa githomo Senate yes ucio ni undu gutigirira tugithie githurano cukuru citu tucokere ni undu ni tugwita minister wa githomo to ni bagite kumwita tumwite mena mundu gwitwo CEO wa Kenya National Examinations Council ni undu wa maundu maria mareragwo marariku kigerio-ini no muhaka na senator wa matigane gukwira thaa ici bunge ya recess kana twirutha no muhaka wethe rutha gwi speaker gethetikirie kamite ikarethi na ndirire karadi wa kamite yakwa andikire speaker marua na ego sign atwitikirie tugie na giikaro gia kamite nigetha twari twite andu acio na issues ici ni imwe tukoria ne tukuria minister issues ici tondu thina uria ngitwi naguo munene muno njuka haria orega ni haraga na izi nyingi muno kiuru kiria gikoretwo gikuo again gia placement kira favor mashukuru ma boarding na maria manene at the expense ya tushukuru turia tubataire gukuria na hau ni handu hamwe ndenda minister nake ari tutariria bado githomo-ini tondu guthi ugakora ni twa thukuru teo tuge Jiri High School kanona ta Nyeri High ni atukire national kanona ta Nyeri High kwa ngerekano no kagumo ni atwikire kagumo is a national school kana Nyeri High kagumo andu anyerera matunyirwo riu no kore ciana iria cia Nyeri athomera kuri nini muno riu ri reke ndikie wa Matinga riu ri ugakora ciana irathi ikomage kinya dining hall mashukuru mau manene no thukuru cia ndi iria ibataire gukurio itire na ciana uraigua ciana total population ya ciana 80 koguo ri ni tubataire thirikari in my view na ni tugukinene views icio kuri aria arugaberia githomo thirikari ni ibataire reke akorwo njiri na capacity ya ciana 200 thirikari ni tie kune njiri ciana 400 kwa ngerekano tondu thina ureko ni thirikari tondu uria transition yes, no, they fataire gukoro ya 100% transition to big boarding schools. They fataire gukoro ya 100% transition to secondary school. Tondu kira thirikari ministry ni weroraga to the schools. Tondu ni 100% transition ni. Okirikanaga minister no wanyu. Ni bitu mwena wa Kenya Kwanza kana ni bitu ate abini ni bitu. Egara wa UDA. Itoguo. No wa Kenya of course mundu wothe. Ugucio ni mundu ona ngihurira thimu tondu egite-ini ni tondu wa maciaro ma hinya wanyu wa niguo na niguo kwagirire gukorwo na by the way ni muthuri mwega reke tukaragia muthuri gwitwo Macogu ni muthuri mwega ndari matharau na koguo ri ciuria ici ni tukuria no muno menye mundu uria wina policy muno umenye thondekagwo ni PS hau niho Belio Kipsang hau niho tukubatara kumenya uria tungika nigetha performance
ituike ya kwambatari no muhaka twambe tureke thukuru citu iria nene ri ikona maikare na ciana iria ciraiganira kuu tondu riria ciana irakoma kinya dining hall kirathi gako kina ciana 70 kindu twitaga student teacher ratio ithie thi githomo kiria kirahanika kuu ni githomo kinini muno. In the meantime today school tudane tuo tungikuririe na tutuike ona tuo twaciana guhitukagira igatuika ni tuhinyiririkire muno koguo maroya mwana uri ona marks iria cia thitu gutie mwana wa marks cia iguru roga kuru kuriku tondu othe maracoka magathie kuria riu akorwo tondu githomo ni kiri horo wa guchallenge tungikorwo twarigania turathoma nawe na ithuothe githomo tutikeiguaga muno no tuhinyiririke muno no hangiuka mwana kio mwana ungi kana ciana ingi ciina maundu ma competition yuke ithuothe tuguthoma koguo ni turabatara ciana njugi bado kuria day schools nigetha nacio ciukire. Taruhe na cukuru ndirona ye haha na ndiyo kana ne makatima iretwo Nyabaria Boys wamigwa high school resort cia 2023 on 2023 na 2023 April na 28 A minus magana matatu maite 3 B plus 76 urorare wa mwisho mukia ko ai na B minus no arai na B na wa ari mu kugucukuru yo nikuna ina kindu arutwo magana mana mari kindu iratwarire university ciana cio ciothe ndio kana hino woe imwe ya kwanyu teno na performance riu ndio ngugera kuga atirire muthuri ti senator wagwe kurwa ati mota ukuru mukingatana na maundu no na ithui ngiuga ithui to turagia na gikoyo kwari horo wigie one man one shilling debate ikora twari horo wigie performance no ko kwina andu mwenda o senate kana bunge ndoya ate ciana ngiri 28 no ngiri 24 iragire ni cia magutu reke ngwire ati ndirito ndeto cia githomo twambirie guciario na kigeranio gitari kiauma uririkane andu aria mamakaga kigeranio kuri ona andu aitu mamakaga kigeranio kiu gikimakwo na ni matwirire kigitari ginya kiauma kuri kundu urathi ugakora ciana kangi na kangi na kangi 50 cia make the same word spelling mistake undu umwe ugathi ugakora kangi ugakora answer ya number question number 2 niyo yandikwa ha number 1 koguo ni kuga kuri andu monete marking scheme mbere na maundu maya ri tutira maticlate riu goroiga na ni majoke jigua agree na mundu gwitwo share wa education in the senate ithwe systematically tukoretwo tukinina cukuru citu systematically capitation iri heanagwo per head iri atigire ekirwo ni Kibaki umuthi miaka 10 later kana miaka 11 later no turaheana tuongereire kanyamu kanini muno no garama ya maisha ri na inflation iri kindu gothe githiite kihaicite ungirora entry marks ona kodire mwalimu na senator Newton watwarito niwe mwalimu ni expert entry marks cia mwana wa day mwana ucio kaga na igana ati mwana ucio kumuruta igana nigetho mukamukinyi agie na C ni undu muritu muno ngenda kuga atia mubango tocio rabango kiharu mubango tocio uri mathira constituency nyingi ni ira embrace muthango wa elimu program ati mwana wa day hege ciringi 1000 no hau tutigakinya hau uguo tuge atiriri entry point angikorwo mwana wa day araingira na marks igana rimwe tondu nacio boarding icio ire maya mangi kumothe kuma meri 50 ni raithi kuruta mwana marks magana matatu umukinyie 350 kuri kuruta mwana marks igana rimwe umukinyie marks igana ria 50 na jo ni mwalimu mundu gwitwo jonyo tu ni mwalimu no akwire riu tukauga atiriri ithu twahurire ngenge ngore ka undu wandike ni andu agwaku maragima secondary school thino wa Kieni constituency iraroketirwo mwana oro umwe tu kuma local primary schools cia Kieni riu ri ucio niguo thina uria ungi hari cukuru haitu gwitwo Mathaithi Girls o haha ukiambata haria kia Mathaithi cukuru yo ndirathire ndiraguthie gatika na ngathi na motivational speaker getha young senator muiretu ria tukorwo no guku tugathie ati nigetha a motivate ciana icio wauga ciana cia Nyeri cio moko iguru twoire tutano tu tungitwothe ni twa Nairobi ni twako kaundu kau gatiroka wega no maundu maya ngurie senator tondu nguririkania tere mundu gwitwo Nderitu wagota competition maundu maya
twathi githurano o thutha wa miaka kwa ni 2007 2013 na no muthuranaga guka gate maundu ma makahitũkĩra kwa tiriri tiga gutua mahua ma beniko na moko me mahoro ni moko me mahoro moko me mahoro ate ugitua ri mahua ma beniko makagwira makogwa guku tondu o mwaka 2007 tukathura atongoria 2013 2022 ri guka gate senator maundu maya mekikaga o tuthuraga andu iti ciothe Nderitu nyambe nguririkanie mundu mutigaire governor Nderitu wa Gachagua ari muratagu na niwe muno bara ya mbere iria atuika governor aruire aggressively ni kuhurana na quota system ya national schools no uririkane nginya ni akinyete handu akauga gutikuhoteka ati cukuru iretu ni extra county agigetu ni national ugathi wakora twana ni twiri kagumo woiga wega yakirwo na mbeca cia acucu na aguka no umuthi urathi wakora atiri twana twanyire ni turatu wathie ngadu taguo gakora twana twakiria no gacoka ukarehero mwana wina maxi 200 wakuma Lamu wakuma na guku kungi wauma na kuma na guku kungi no mwana wa icukuru ya itura urari na 400 ma mbeca ukaigwa nake atumona guku turukana gadure ciana iria ihitukaga icukuru icio cia gadure tauta cukuru like gwire principal ukite gadu na ndimucokerie ngatho muno mutimia mwega wi ngoro njega cukuru ciothe irari itura riu kana gothe karatongoririe gaka iritu ni arakoire ona tule tutarakinyia no qualified to no eka ni meritocracy no reke tugi atiriri tarukana kare karachitongoretie Ngaine primary cukuru ire ni ndathomagira ri kare na 362 eka ona karathomete no kana kau ungigatwara cukuru njegega Senator Nyuto kau ne material ya 400 ma kindu tondu arora background ire karauma ri ni njuru muno no karagire 362 mwalimu Chief was so gracious enough and we want to thank her tondu twana twa cukuru yo ciothe ire matura-ine ni aratwoire mbere turathi atugaturie maru woi ndaguthaitha njoera kana gaka ukona kairetu gathomeire gacukuru ga gicagi kuria gutekagirwo turato kuria andu makuaga muhu na mai magathi magaita irathi nikagia 360 kana 70 no gatinetwo cukuru iyo ri hau prestigious ikadimotivate ciana cia itura muno tondu marikiwa mundu aragithomire ndagika micho gathi gakora mwana tocio na kuria etwo na guku macithanga kina guku githi ndahota guthia kare kwa cukuru kande riu twana tuli kithutha wake ri watu tuthome tugugithoma tondu akikorongania ni arathomire ri na arahitukana ndanetwo ngandure icukuru icio ikaina itura wa mwicho jugi ati nigetha hitukikiria wani tukufatara turore horo wa capitation no ona tukeri maundu maya mothe na ngwenda kwariria wakiri haha ri ona tukiugaga ka mwene ri tutikambe kuriganirwa ati mugikuyu akoretwo ari president mwaka ungi no ngi 35 years hari miaka 30 tukoretwo twina wiyathi 35 years ya Kenyatta ya Kibaki na ya Uhuru koguo tukoria atiriri tika mwene ni andu atongoria tugekira makwiyenda makaga kurora ruriri na nikio ronire Nderitu bara ya kahwa na njokerie maseneta mlima ngatho tondu ni twanyitanire ithuothe tukiuga ni tukurwa nyamu ino ya guaranteed minimum return ona korwo tutikinyetie hare turendaga ni turambirie na 80 no moroto witu ni murimi aheo gitio giake na kuheo kanyamo gake ti utongoria tite iria tuikarire ni gitio kire tugakorwo twina kio twathi kuria icagi-ini ni andu itu gukorwo mari na kanyamo Nderitu ndathi kuria kwanyu kameanda ndathi kuria kwanyu ngathi ngakora hare na irutia kia wara itunguru ciganite hau no cia Tanzania no iroka ire cina rithi kuri cia Kenya andu acio matikahe gitio gacoka tukauga ndi thirikari-ini ni twari muri kumakira code room itunguru ciao ikaigwa na njira njega iyo niyo mbara iria tukwenda kurwa tukaba hikire tukacokererie no ikigu horo wigie kamwe tukurora horo wigie tondu mundu wothe mwandike more taxes kuratuika wa matinga na Senator Nyuto mwaga indo murarokera andu aria andike riu merekeirwo ino ni ya nyomba riu ninge ni NSSF torore ho ino horo wigi insurance ino ya ugima wa mwiri no eroka riu andu ni ahatire makirite ki na thina gutuika ati middle class yarakara ndianagia ta bunda ikiraga tiga kiroro uguo tukauga ati tugaicemania riu maundu macio tukukorwo tukiaria na ithuĩ tũtĩigua ta kamwene ta mũraria mũno maũndũ macio nĩ gũgũthiĩ atĩa ũhoro atĩ siasa Senator Nyuto siasa Senator wa Matinga
na wakiri gicuke ati siasa thiini wa Kenya ironeka ukirima oro igia nake oro igia president wa thiri oro igia kingpin ati no kirima niki giki kirathie na mbere thiini wa Kenya ndico yiro gicigwa kundu kungi otiga thiini wa university ya King'ang'a tuikirie tugicokereria kahinda atari haraya. Ni tugicokereria ikereka ritũ rĩa kerĩ na tabara itũ ya Kimuri twina Senator Joe Nyoto niwe senator wa kuria mwena wa Murang'a na Senator by the way no ndagĩtĩkia governor acha not in 2027 Senator wewe ndagĩtĩkia senator reke nyambe ndũrenya reke nyambe ndũtwe wa senator andũ anyire mona nĩ ndageria rĩ na mona no mahe kiu kĩngĩ rĩ urari handu ndiraca na uragweta reke njuge atĩrĩrĩ mwĩrirĩria kanda rĩ ana karĩma otete mwĩrirĩria kanda ana karĩma na timatio thĩra koko mwĩrirĩria kanda ningĩ twena wakiri Gicuku Aribathi ati hari mundu mwandike andu makaite bana ndĩritũ no nyenda kũikia hanini njuge ũhoro wa gĩthomo ona ni tone githomo giki no kio tugithomete koguo ni turia githomo gikoretwo no edward wa we wari wa 844 ithi twari mbere twina twari CPE no we wathoma no ni tugithiete tugathoma tukona githomo ria githiete no ni very unfortunate mundu kuhutia ciana meciria ma ciana corruption ingituika ni kuingira ingire nginya haria ni haria wiguira yufuiga mwehererie indo ici ingi ciothe no mutikahutie muoyo tondu mwana niwe muoyo wa mundu niwe taka mwana ni mwitikitie igeranio cia gwa cia Kenya kejari kedike dirito juge githomo ono guo kironekire kihana toguo riu cukuru te oroiga guti mundu ngitikia tondu kuri kindu gitagwo no mukafu ono ria twana thoma guti gwako kindu ta kiu na ne kuonania bwana Machogu na gitio kinene ni muthuri njui anjiririe wira ndi primary ndi secondary school niguo ari DV wa kurwetagwo Nyandarua no unfortunately no wikuo nginya ihinda ririku nginya ihinda riri wakiuria kana mundu hi hararehirwo with a purpose ya gwika kaundu gakonie undu tondu he hindi region Mount Kenya akoretwo gitongorio no akone tukuhana kugitira na gutuma kirima giko gikuo miaka iguka bwana Ndiritu no nginya ciana ici twi nacio cikorwo ikigitirwo na uguo ragweta ciana 24,000 ati ciari na iyi ti kaundu ati ofiga uguo ni kuonania mwana ucio thiini wa muturire ni eherio maundu-ini maingi muno kuritanagwo kundu ukaigwa kwina wira woka opportunity ni oima ukaigwa mundu ucio ni eherio ni kweherio na eherio njira ria eherio nayo ni njira itari ya kihoto na kuo no njurie senators na reke uhoro ucio unyitwo na hinya muno nigetha investigation iyo iko uguo tuigwa githii ati githii ti hinda ria mbere kwirwo githii ni kuiyagwo githomo ni kiyagwo ni uru muno gukorwo tugikora pisia no ni atia meka so tege gucokereria hau tondu ngwendaga ume uguo tondu twaragia na anake aria maracokire kuo na no ningi tukwaria no horo igi placement gucie nturetha muthenya ungi wa na nduikana mararora placement na irathi atia tauta wako tarugirwa Kisii University gucie na ciana nyingi gukira Jomo Kenyatta yes true gukoria tiriri kari atia kurathie kana ukaigwa andu magithaka guko ng'enda-ini makauga atiriri ono ko ina mwana ndoro ni ndoro neurodivergent ati ndangata kunyita kindu ri uthio mu register cukuru o yothe uhingite maitho githii ni oni akahituka 80 no ngimutwara ona arage ai kundu kungi umutware for mu register ri mara register tha ici no akahituka ukarigwa atiriri mauta macio mangikikate thiini wa bururi witu wa Kenya na maundu macio takamwenere itimubati ukorwo mukiorota ne deliberate effort like njuge bwana Ndiritu andu aria mena state apparatus kwinya mucita gwa state apparatus na ndaiguire igitwo Tanganyika vyombotekerezi indo iria ikuruta wira ucio ciena cie moko-ini mau itire moko-ini ma wakiri itire cie moko-ini ma senate na parliament koguo andu acio neo haitu tu no kugweta andu acio moe wira witu tu no kugweta
no vyombo tekerezi tondu igwa senator igane megũcamona mũndũ ũgwĩtwo vyombo asisi icio nĩcio ciĩnacio nĩ tũũria atĩrĩrĩ kaũndũ gaka gakugaga atĩ thukuru ihana bwana Ndĩritũ nĩ kaũndũ na garatũma tũigue ta tũngumwo nĩ ngoro tũraria ũhoro wa mwĩhoko witũ wa rũciũ na nĩcio ciana citũ ũngĩrora thukuru icio tarĩ ũraigua ikĩgwĩtwo national na ingĩ iretwo extra county na county ũngĩthiĩ kũu bwana Ndĩritũ analyze ũrie thukuru nĩkĩ ũrie thukuru nĩkĩ ũkwĩrwo thukuru nĩ mabuku mabuku marĩa mathomagwo kũrĩa na gũkũ makorwo me mamwe publisher nĩ ũmwe ũngĩthiĩ ũrore arimũ arĩa mathomithagia gũkũ makorwo maimĩte college ĩmwe ũngĩthiĩ ũrore irathi ciakĩtwo na mahiga mamwe wathiĩ ũrore kĩndũ gĩgwĩtwo arutwo nĩ arĩ na ario nyina a ciana iria ikũrĩa national school kĩrĩa kĩagĩte nĩ coordination tondũ thukuru ciothe gũtiagĩ gũkĩgwĩtwo kĩndũ gĩtagwo national na extra county kwagĩrĩirwo nĩ gũkwĩrwo tau nĩ ũgũthiĩ ũrore ta Mang'u High School inequality ĩrĩa gũkũ nĩ nene mũno na ndũngĩtĩkia ũngĩthiĩ ta Mang'u High School yakĩte rũthingo rwa hĩka ndiũ kana 400 kũrigicĩria thukuru rwa mahiga na wathiĩ neighboring school ĩtagwo kũraiha it has no classroom tũrĩa aciari nĩ gwĩtia twetia bwana ndĩrenda gũkuonia atĩ akorwo nĩ thukuru ta Mang'u High School ĩgwaka rũthingo rũrarigicĩria ĩka 300 wathiĩ neighboring school ĩrĩa ĩ hau twana tũu tũtirĩ na kĩrathi inequality ĩyo rĩ nĩkĩ kĩratũma ĩkorwo ĩkuo maitho-inĩ ma atongoria marahĩtũkĩrwo hau makona kĩhingo gĩkĩ gĩakĩtwo Mang'u High School nĩ kĩiganĩte irathi 3 cia thukuru ĩrĩa toko nĩ old boys it doesn't matter old boys ono nĩ product ya bũrũri wa Kenya inequality ĩyo ya gĩthomo na nĩkĩo ũraigua gũtinda gũkĩrwo thukuru icio ciothe ingĩigananio ũrĩa ithuĩ twathoma twĩna senator tũtiamakagio kana wĩtirwo kũ ndũngĩmakio tondũ bata nĩ ũheirwo mabuku nĩ ũheirwo arimũ nĩ ũheirwo facility cia gwĩka atĩa indo icio igwĩtwo facility nĩ iheo ciana ciothe gũtekũmakania kana mwana arĩ na maki 3 tondũ ndũngĩkondemu kana ga standard 8 atĩ nĩ kagwa. Okay, thank you. Twathiĩ tũthiĩte na nderwo atĩ ũria senator kũrĩa Ndarasha town gũcukuru ĩtagwo Ndarasha High School a very good performer maroria atĩrĩrĩ atĩ cukuru ĩyo ĩ hau Ndarasha rĩ na Ndarasha ndĩoyagĩrwo ciana 50 kuma Kieni Kagumo rĩu kũu ĩyo nĩ cukuru ona batiĩ kweherio rĩtwa Kagumo tondũ ciana iria nyingĩ kũcio toguo gwata mũgũta twananga ta 10 ũguo na senator nĩ atarĩria wega ngwĩciria ũgweta kau kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩkuo senator tondũ kwĩna rĩrĩ kwĩna kuga arĩa ti na ithuĩ ũngĩcoka na thutha rĩ ũthamaki ũtwethaga nĩ wake tondũ rĩrĩ tũngĩka nĩ twahinyagĩrwo hĩndĩ ya Moi Kĩbakĩ okire tondũ ithuĩ rĩu ithuĩ tũtirĩ ciana rĩu andũ arĩa maikarĩte metha-inĩ ti ciana 2002 akĩrĩa 10 arĩ Mũgĩkũyũ kana arĩ Mũkabira Uhuru aroka haha mũthenya ũngĩ ararĩa 10 kĩu nĩ kĩbaũ mwana waciarĩtwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ akĩingĩra ena mĩaka 20 na rĩu rĩ thirikari ya William Ruto rĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua eho koguo gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ angiuga ndakoretwo kuo thĩinĩ wa ũtongoria kũrekĩka atĩa maũndũ maya marekĩka Mũgĩkũyũ arĩ o gĩtĩ-inĩ thengiũ mũno bwana Ndĩritũ na ngĩcoka gũcokia kĩũria kĩu nyambe ngwĩre gĩthomo nĩ kĩ maũndũ ona ithuĩ tũkoretwo tũkĩona mategũthiĩ wega na mabataire gũthiĩ wega kĩrĩa kĩrĩtũma hau ũraigua mũndũ gwĩtwo Gĩcuki akiuga tũgĩe na equal distribution of resources nĩ twambe tweherie kĩndũ gĩgĩtwo craze kana mũndũ hĩndĩ ciothe gwĩciria ũhoro wa thukuru icio nene ũguo noguo kũrĩhoteka thukuru tũrĩa tũnini to benefit na tũrĩa ngugĩte hau kabere ũndũ ũcio ũkũhanĩka na kwaga gũtũtĩra ciana mathukuru mau na tũgwĩka ũguo atĩa mbere ĩyo nĩ tũĩ ciana principals nĩo mekaga kĩndũ gĩtagwo selection kĩrĩa kĩima nĩ waiguaga principals yothe ya kũrĩa Central nĩ mathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ gwĩka selection thaa ici ũguo tiguo gũkorwo kũhana na nĩho ũraigua ciana irarehwo macukuru marĩa ma gwitũ ciana citũ itekũneo macukuru mau mega tondũ arimũ principals marehagĩrwo ciana kuma kwĩ ministry
Koguo arĩa me ministry makamenya thukuru ya Kagumo nĩ njega kana ya Nyeri High nĩ njega, makarehe ciana. Wewe principal ndũngĩhota kũrega mwana ũrĩa ũrehirwo ũgĩa ngati waku kana ti waku. Koguo tũcokie ũhoro ũrĩa warĩ kuo wa principals magekaga their own selection nigetha tutige kiundu giki gĩa kurehagirwo ciana kuma oro na kuu andu magaselectaga ciana kuu kwao. Of course nituramenya turabatara gubuild kindu tugita nationhood, nitugie na onako national ni national is no tuge 50% to begin with, makoragwo nio mariumaga na kuma tura maji kaitangĩhĩrio kiugo national. Actually tha ici ona toka CBC ona tuko na that classification ya national kana extra county kana ki no riu thina ni atiriri andu aitu ri wewe nderi turi ni ukwenda wako ni haria Kagumo ni njui ni hari cukuru ita ugacika ni ugwitikira mwana waku athi gacika secondary kana inyuothe murenda mathioro Kagumo yes. Koguo ri ni turabatara kinyo na mental set ya andu aitu icenjie. Actually that is the word. Icenjie tutige tariu twiko na thina muingi muno ta ithu andu aria mahutanitie na githomo kerio keuma mwana wa mundu etwo ni tuge St Francis Mangu Girls is a very good school extra county. Ukaigwa mundu ucio arakwira atiriri riu mari ndukijethere Mirihir ndukijethere Alliance kiundu kiu nikio tubataire twambe tuhurane nakio betha itene ciendagio ndikwenda kuga hii tondu ndiri na evidence kana ciendagio ndiri na evidence kana ciendagio uria njui ni ati ciana maita maingĩ kega tumangũria ũguo ri hahorerwo wetheri ukoraga muciari ucio akiuga o kire ona ingĩtio acarĩkĩte ithuĩ nĩ gũtwĩra itũhũthĩre our influence eterwo cukuru wĩtagwo Garbatura High School na umĩte Juja nĩ ukuona ta mũndũ ũcio angĩtwara mwana kũ nĩ abataire gũtwara tarĩu gwitũ na kwanyu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mathomagĩra Garbatura. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatara gwĩka aciari nao nĩ mabataire aciari mũno nĩo mena challenge tondũ aciari acio kwanja eta middle class maũndũ marĩa matahotire gwĩkao mendaga ciana ciao ituĩke nĩcio igwĩka na nĩ matugiaga mũno ona secondary nĩ ndĩratũire secondary schools inĩ na aciari acio nĩ matugiaga mũno middle class tondũ ũrakora mũciari insist enda mwana wake agatuĩka engineer wageria kumwira mwana ũyũ akinya form 3 reke drop physics tondũ yeye yakinyitaga 0.8% insist aca ndenda akatuĩka engineer no mwaka kiki physics no riu agatuĩka physics agatuĩka engineer atia na agathiĩ mathabu ndaramenya physics ndaramenya koguo challenge ile twinayo mũno ri wane aciari gukira aciana nikio gukwira St Francis arenda Alliance already St Francis is a very good school no aciari mendaga maritwa mau koguo kiundu kiu ri ni tukubatara tukenine kaundu kangi ne ndire gucoko haria tondu nducio ni njiguire wa njikira kiha muno haria ha iria 48 na 2024 cie gwitu kaundu kangi tubataire gwika and very urgently so na ngugiciria ayo ni challenge hari ni tache wa githomo in the Senate ni turore kana capitation ino no tucenjio rie neanagwo na ndĩrenda kuga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ na senator matigane agweta hau nyongerere harĩa agweta tondu nderitu thaa ici kũingĩria mwana ta Alliance ndirorete mwaka ũyũ mararĩha mbeca cigana no ndũngĩaga kũhũthĩra ngiri kuma hakuhĩ igana rĩmwe mwana ũyũ wa mũne ngiri 22 rĩ na nĩ waigua irendeka igana rĩ mwana ũcio still ndegũthiĩ Alliance no kũrĩ na mũciari ũngĩ ta Nderitu Waihũra utarabatara kurihirwo ngiri 22 ungihota kuriha igana rĩrĩ othe getha ũrĩa nake ũtangĩhota kuonwo na 10 rĩ arĩhĩrwo mbeca ciothe no ndakĩrĩha igoti nĩ arĩha igoti no rĩu nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩha igoti by the way kinya ũcio mũthĩni tondũ igoti rĩagĩkĩrwo excise duty yagĩkĩrwo indo iria arahũthĩra rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩha igoti na kũrĩa kũringana na hinya wake koguo rĩ nĩ ĩkoretwo ĩ a very unfair system na no ũrĩa nengetwo noguo still uri handu hegega bado uri handu hegega gukira tondu ria turi tariu ura gwitu Murang'a hega cukuru ndige gutaga cukuru ni cukuru ya day itagwo Karega Secondary School a day school ni rawadirwo ira na minister wa githomo na gwitu etetwo ni gavana irari na ciana 100 irie gutwara university a day school out of K a small one dirore tena out of K but already iyo ni namba nene muno ya kuringana cukuru uria igana ona Kagoco iragitwarire last year 28 it's a day school Kagoco na ni ukimionaga ha Kagoco koguo ngwenda kuga atiriri ti ati thukuru ici ciana itingithomera kuo na ihitukire kuo no thirikari nĩ tige through the ministry gututira ciana bacukuru maria manene kunina tucukuru tutu
reke taru ngirora ciana icio irarĩ karegari no ukore nyingĩ ciacio cietĩtwo macukuru mau manene ikiaga ũhoti koguo mwana ona qualify ĩrĩa anyita C+ rĩ kothi ĩrĩa gwĩka rĩngĩ tio angĩgeka korwo athire thukuru ĩrĩa etĩtwo tondũ rĩngĩ angĩrarĩ na A kũringana na facilities iria irĩ kũu koguo rĩ can we make capitation no to make it ikorwo a need based ũrĩa ũrabatara mbeca nyingĩ rĩ akaneo mbeca nyingĩ no ndũngiuga atĩ kinya cabinet minister atĩ mwana wake nĩ ararĩhĩrwo ngiri 22 mwana wa mũthĩni ararĩhĩrwo ngiri 22 reke ũrĩa mũthĩni arĩhĩrwo mbeca ciothe reke ũrĩa wĩna mbeca atige kũrĩhĩrwo nĩ thirikari nĩ arĩhe mbeca ciothe after all nĩ ararĩhĩrwo no rĩrĩ mwarimũ Nyũtũ kũringaga atĩrĩrĩ angĩkorwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ahotire kũrehe free primary education rĩ systems cingĩ subsidized actually on title affordable itakuwa na discussion yale nitayari riri nitakuwa na conversation kwena rugino ya Uhuru wa Kenyatta ne oka nanyu githomo gikiragire gukinyio giko ki raithi muno guthomithia Kenya secondary neke githomo kina raithi riri kiongererwo riri gukinda kindira haria Kibaki akinyiri capitation capitation ni ndamĩona ya na njĩra igĩrĩ capitation iko need based number 2 to empower our day schools tari we ũraigua program ĩkĩharũrĩ nĩ ngiri ĩmwe tia ciarĩ ingĩ mangĩga ngiri ĩmwe thĩinĩ wa tamu ti mweri thĩinĩ wa tamu no coke ũrore empower imona ningĩra atuĩke no kũrĩ arĩa kandana results nĩ igũka to empower day schools ona ciana njũgĩ no igũka day school na nĩ irĩ hĩtũka schools na tweherie pressure ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa boarding schools koguo anja ĩrĩa ĩ haha rĩ ningĩ mĩona na maita merĩ capitation I know I'm repeating it ituĩke need based number 2 to empower day schools na ndaneane gacĩra kũringana na meciria makwa tũngĩ empower day schools thirikari nĩ tige kurunda ciana tondu niguo ereka matiendaga kumenya kana ciana icio cina irathi kana itirĩ ugakora thukuru ya thirikari icio cia boarding ciana ona itirona ha kugera no today school twĩ hau tutirĩ na ciana thirikari reke yako thukuru ina capacity icio boarding ya ciana magana merĩ ndĩkamongerere mwana ũmwe Nyũtũ weri wi muikarĩri gĩtĩ ta rĩu tigani handũ itanarora rĩ ndwagĩte mũborithi haja aca tondu we mundu munene muno muno aca ni rega muruganira uraigua ndoka na boda muthigari guka nake na boda ugukatu no amatika no akure tondu nduko nake ni njira gwatirĩ ngona thigari ndagithie mbunge kana senate no njigua muikarĩri gĩtĩ wa committee akoragwo level ĩmwe na CS aca we no goraria commissioners muikarĩri gĩtĩ wa committee na andũ erĩ mena bendera no kĩrĩkĩra twĩkatĩrĩrĩ ni meciria makwa tarudero Nakuru boys nĩ maradmitire kĩ ciana 700 what is that na mena capacity ya 400 that's what Nyũtũ is talking about Mangu high school ni moraga discuss wakorwo ona kondihetwo those numbers ni maheaga rĩ gũche kwĩna hĩndĩ merĩga kuoya 700 no gũcia mena capacity ya kĩndũ 400 ũkageria kwĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ mũtangĩka kaũndũ kega mweherie rĩrĩ mweherie boarding rĩu nĩkĩ andũ acio marauma kũraihu maroka rĩ kũu kũrakomwo rĩ ũgĩtue nĩ wake kũhingũra gwatuĩka irathi ũcoke wambĩrĩrie kweheria ciana cia kũraihu yambĩrĩrie gũteithia macukuru marĩa ciana iria ciaku hau ta mwarimu kwĩna process na kegwire ta mwarimu tondũ nĩyo future ya gĩthomo kegwire ta mwarimu rĩu ta mũrutani wa high school tũngĩnina boarding schools kwĩ ĩrĩa imwe cingĩtuĩka disadvantage cingĩtuĩka very much disadvantaged na tũtingĩhingũra ningĩ thukuru imwe tũcitue atĩ na day na boarding discipline wise weherie boarding igũrũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mwana okera Alliance aumĩte Gĩthumo kana aumĩte Alliance ya Gĩthumo kwĩ kũndũ tarĩ North Eastern rĩ no mage macukuru mena Garubatura no mage kũiganĩra kũu ĩyo no yage gũkorwo no yage gũteithia equality na kuhingĩrĩrio ciana imwe ona thukuru imwe ciina capacity nene rĩ ona ciage ciana cia gũthomera kuo tondu rĩu rĩ ũngĩkiuga Alliance no amĩtua ndĩ kwa ngerekano rĩ no mumagire kinya gũkũ Nairobi rĩngĩ andũ me hau Kikuyu kwa ngerekano kana harĩa kana nĩ tuge Mary Hill wĩ kahũa-inĩ ũngiuga rĩu atĩ no amĩtua ndĩ rĩ ona ciana no yage ciana koguo kĩrĩa tũngĩka nĩ atĩrĩrĩ na nja no ĩrĩa ndĩracokera ku empower day schools tũtingĩnina boarding twanina boarding nĩ tũkũ disadvantage andũ amwe number 2 ndũngĩgĩa na day na boarding practical
basically ta murutani no ngwiro. But do we need a conversation? We need a conversation, yes. So ta conversation yake Already tayari ile tuta CBC. Bwana ndĩ tureke njuge gĩthomo problem ĩrĩa ĩkuona nĩ kũnena nene. Kama gũtwehererecia gĩthomo. Nĩ kũnena neneha nĩ tondũ nĩ tool ya ũtongoria. Hau tũtingĩeherera. Is a tool of it is a tool nĩ tool ĩrahũthĩrwo nĩ atongoria kũ manipulate nginya andũ kũrĩa icagi-inĩ. Nĩ ũkuona mũndũ ekwĩrwo nĩ akaheo CDF akarihe thirikari. Thukuru nĩ ya thirikari, ũneo mbeca cia thirikari, ũkarihe thirikari. Tondũ matirenda gũtua kaũndũ kau smooth. Irenda mũndũ aneagwa mbeca agekĩra mũhuko nĩgetha ikete. So genuine debate yo rĩu ũroiga ĩkorwo iho. No inine maũndũ maya mothe ndaigua kiuga atĩ mũndũ ararĩha 100,000. Ona boarding and lodging akone boarding and lodging. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno 100,000. Kuga atĩ mũndũ ũreka atĩa irarĩhwo thukuru. So nĩ kaũndũ keho gakoretwo ke biacara na kwoguo nĩkĩo wona gatihata kwarĩrĩka wega. Harĩa andũ mateithĩkagĩra nĩ kĩo gatũma ndĩke horo tau mũrarokĩtire kĩndũ birioni 600 harĩ gĩthomo. 650 billion. Kĩrĩa kĩngĩgiria Bwana Ndĩritũ gĩthomo gĩtuo free ũrĩa Kĩbakĩ oigĩte rĩ atĩ free mbeca ici ciothe iraneo senator, ikaneo governor, ikaneo MCA, ikaneo MP, ciothe iconsolidate gũtuĩka atĩ mabuku magũrwo in a central place nĩ gũtũmwo mareka atĩa. No nĩ tondũ nĩ biacara ya arĩa mendagia mabuku, arĩa mendagia irio, arĩa mekaga atĩa nĩwe hũthagĩrwo hĩndĩ ya gwĩtia kura, kĩũndũ kĩu gĩtingĩtũma gwĩke na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Tondũ there is no logic ĩrĩa ĩngĩtũma mũndũ ũgwĩtwo MP aneo mbeca iretwo NGCDF cia thirikari atua atĩ nĩ kũhe arahe andũ amera nĩ ngamũhe mbeca cia thirikari mũthiĩ nĩgetha mwĩke atĩa mũrĩhe thirikari oro ĩyo ĩranengerete mbeca icio. No nĩ tondũ in the process ya kũndũ ikũgererio nĩ igwaka karathi mũndũ ũgwĩtwo ũrenda kuga CDF nĩ scam. It's a scam. Is even unconstitutional. It is a scam. Logic ĩrĩa ĩngĩtũma Bwana wa Matinga ũndũme nduka-inĩ yaku na mbeca ciaku ngagũre mũtu rĩ kotangĩnjĩra ngoe mũtu no tondũ in the process nĩ hekũhithanio mbeca irĩkũ nĩ hekũhithanio mbeca ici rĩ. That is the whole problem. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ andũ honest thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩkũ. Biacara yeherio, power play yeherio, gĩthomo ciana citũ ithome free gũtekũmakania kana gũtekũmakania senators makona mbeca no nao nĩ maretia no maretia nao no rĩu rĩ nyamũ ĩno ĩkwenda ikarĩrwo thĩ nĩ andũ honest mena bata na bũrũri matarĩ na bata na tũmĩhuko twao. Nĩguo tondũ tũkĩrie rĩ tũrengetwo magoti twĩna mace tukagarai wethe wewe nĩ watini wa Matinga mũno na ngakena na ngacokia ngatho gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia Ndĩritũ tambo tige Ndĩritũ ngwĩre ũrakena ũkĩrengwo rĩu ndaraga ngona atĩrĩrĩ tambo tige Ndĩritũ tahorera ũguo ngwĩre niĩ nĩ ndĩ bahati ĩmwe aciari akwa erĩ mami na baba me muoyo na mĩaka ta 95 rĩrĩa tũraria na mami akanjĩra ũrĩa mekaga mami anjĩraga arĩ na nda na mwana witũ wa mbere nĩ akuaga ngurunĩti nĩgetha atwarĩre mau ngamũria mami wĩna mwana ũgakua ngurunĩti ingĩripuka akauga nĩ kwĩrutĩra kwarĩ hau niĩ tondũ ndingĩhota gũcoka mũtitũ rĩ mĩtitũ nĩ yathirire rĩ kwĩrutĩra kũrĩa ndingĩrutĩra nakuo nĩ kũrĩha igoti gũtingĩhoteka Ndĩritũ atĩ tũrauga nĩ tũgwaka bũrũri na gũtũra tugaga he. It cannot be. Recurrent expenditure ya bũrũri ũyũ ĩtũrĩte finance ĩtwo nĩ borrowed money. Kahinda nĩ gakinyu handũ hatũkũragie pension cia Denmark cia Germany na cia Norway tũkĩinvest gũkũ Kenya korwo nĩ ta through which power purchase agreement korwo nĩ ta nyamũ ĩno tũreka bulk water reke twambĩrĩrie gũkũria pension ya Mũkenya ĩkaganwo na Mũkenya. Ndĩritũ ngĩrĩkia nĩgetha ũnjũrie kĩũria kĩngĩ rĩ mũndũ arute ciringi 200 cia National Social Security Fund urute wĩra mĩaka 40 ũkĩinũka mbeca ciaku ũkorwo irĩ ngiri 96 na ingĩ 96 kuruma harĩ employer ũraritaya mũthuri wa mĩaka 60 into poverty. That must change. No ta njĩra atĩ tondũ nĩguo tũikĩrie ndĩrenda kũmũhithia gĩkĩ nĩguo tũikĩrie na ngandũ na nderwo atĩ anga nĩ mũracira wega mũno atĩ ta nĩ batiĩ kũmweta rĩngĩ ngwĩciria kuga ĩko
mwikuo no tukithie na mbere kimia kiria kingi ena maundu maigana ona tutanatiria wega nindarengwo mbeca cia nyumba no nie ndirenda nyumba ndukubatara kumienda o ta uria urengagwo cia kiwanja kia ndege na nduthiaga na ndege o ta uria urengagwo cia mugithi na nduri mugithi ndiri tureke twari horo wa rucio rwa ciana citũ nä kå ruta rä karuti karä kwenda gå thiä må thuri igå rå na må thuri arutagwo igå rå ndakaria kuga atä rä rä na twarengwo magoti maya nä ngå rikana twä na debate no kä ririkanie His Excellency no tå kå må kinyä ra tondå twarä kanä tå kamå ria na andå matigatahie cira kwä andå matahagia cira warä angä nä atä a wä kä te harä horo wä giä ndemu harä horo wä giä barabara na kä nä twakä rengwo icio ciothe waho mwä na nyoto na wakiri no å ngä thiä tarä å thiä å rore nyåmba iria irarä rå irå rä no nyende kå menya nä gä kå igana maragå rio nä ndonire ingä irarugå rio kå rä a kwanywanga kandara makenji harä hakorwo na harä icambi hau na nä irakorwo nä ciambä rä irie gwakwo ciambä rä irio na wä bara å gä thiä kwanyu nyä rä nä ndacioneria hau nyä rä nä irakwo nä irakwo haya na ikuru nä hä ndä irendio na nyuki nä tåronire cikä rugå rio naguo agä kå hihi nä maramenya bata wa kå gä a na nyå mba ici ä tondå rä u nä ciakwo no å rakora percentage nene rĩngĩ ona iria ciakĩtwo gĩkũyũ-inĩ teko maragũra hihi nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ twakĩrengwo igoti ahome ogĩtwo no nginya magĩtũrenge ti ũhoro rĩu twĩ thĩ reke ngũrũnge no kĩu nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ andũ nao arĩa mararia rũthiomi rũu tondũ nĩ irakwo rĩ mũreci no wĩra tu kana nĩ mũbatiĩ ona gũkorwo mwĩna manyũmba tũkwamba gũikĩria nĩguo tũcoke ikereka ritũ rĩa mũico twĩna seneta wa Matinga seneta Nyoto na ningĩ wakiri gĩcigo wa Refathi tũgĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda hatarĩ haraya. Nĩ ikereka ritũ rĩa mũthia waterere senator senator ũrĩkũ twĩ maseneta merĩ haha wa Matinga na nona nĩ ndirahetia ndiragwĩta Nyoto hatakĩrĩ maina gũtuĩkaga nginya ona one man one shilling yorire reke ngwĩre mũndũ gũtwara na ndĩrenda kũmenyithania na ũyũ ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa public universities iria ciĩ gĩkũyũ-inĩ ũgũkora atongoria maita maingĩ arutani aingĩ na ona ciana iria nacio iroywo itiragunda itũra rĩu twambĩrĩirie kũrĩa high school itiraguna ciana ta rĩu nderwo cukuru ta rĩu niĩ ndamaka mũno atĩ Endarasha high school na nĩ ũmĩũĩ kũrĩa ĩrĩ ĩgakorwo ndĩngĩoya ciana cia itũra rĩu woka nĩ kagumo ũcoke ningĩ ũke universities kwa mũhiano rĩ ta rĩu andũ a Nyeri nĩ mwendaga kũmenya Kimathi University yoga ciana cigana cia Nyeri ĩtondũ ĩkĩdomicirĩtwo kũu rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Nyeri county thengiũ mũno Maina kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na kĩũria gĩkwenda kũrorwo na njĩra njega mũtĩ wa mbere nĩ wamba uga one man one shilling one vote nĩ tayorire ona ndeheria rĩrĩ ndeheria vote ndauga one man ndauga population against mbeca reke nyambe ngwĩre eheria kura reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ tiga nĩ mũndũ hihi ũtarenda kuona rĩ we are moving closer to that no ũtarĩrio nĩ Senator Nyoto na kwĩre mbeca ici cia NGCDF ici wakiri uga mũndũ atiga kũnengerwo mbeca akagũre nduka mũtu nduka-inĩ yaku iraheanwo rĩu kũringana na namba ya wodi ya constituency right wodi kana andũ wodi mbere iraheanagwo cigana-inĩ bũrũri mũgima rĩu nĩ tũrathire wodi next step o kahora ndayekinyia tũgũthiĩ mũingĩ wa wodi rĩ reke njuge atĩrĩrĩ ĩrĩ kĩmera ndĩrĩahiũha ikinya rĩa mbere rĩ niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ chairman wa CDF rĩ tũraheagwo mbeca ciganaine Kenya ng'ima thirikari no tũrokire rĩ tũrauga ĩhĩ rĩu nĩ per ward kũrĩa ta rĩu Kieni kwanyu kwĩna wodi 8 mũraheo mbeca nyingĩ kũrĩ Mathira twĩna wodi 6 na ithuĩ tũkaheo mbeca nyingĩ kũrĩ Mũkũrwe-inĩ ĩna wodi 4
Nyeri nayo constituency kaheo mbeca nyingĩ kũrĩ kũu tondũ ĩna ward ithano. Ndaya ĩkinyia. Gacĩra karĩa tũthiĩte rĩ, eventually gacĩra karĩa tũthiĩte nĩ tũrĩkinya ha one man one shilling. Kĩũria kĩu kĩngĩ woria ũrĩ ũhoro wa university ũrĩa kana university icio nĩ igunaga andũ a mũciĩ. Ngwĩre Karatina University ũngĩthiĩ Kagoci handũ hau mũgũnda wendagio ta rũhi rũtuĩku. Ũmũthĩ plot ĩka ya Kagoci na ya Karen iratwarana atĩa? Tondũ andũ mokire magĩtinangia plot, magĩaka hostels, magĩaka tũmĩkawa, magĩaka kĩ vikĩgĩa na value. Koguo na korona tutige kurora population ya university ati andu arĩa marĩ kũu rokari gĩtũmi nĩ gĩkĩ. University ya Karatina for example ndĩovaga medicine. Tokorwo hi ciana cia gwitũ iria ciahĩtũka nyingĩ rĩ, rĩu ndĩrathikĩrĩirie tũkĩana prize giving day o mwana wothe ũragĩire arandamũria neurosurgeon medicine Karatina University ndĩragĩka ĩyo. Koguo nĩ kuga wega gũka Nairobi University. Ithomithagia kĩ Karatina? Ithomithagia courses ta environmental studies nĩ mareka, courses ici humanities, it's good in humanities na forestry. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩu koguo tũgũkorwo tũtirĩ na andũ itũra rĩu marakenda gũthoma forestry rĩ, nĩwona matingĩthiĩ kũndũ kũu. Wathiĩ korwo nĩ Kĩmathi rĩ, ona ndĩrĩ medicine. Koguo mwana wothe aikorwo ciana iria ciahĩtũka Nyeri nyingĩ rĩenda gũka medicine rĩ, no ciũkire Nairobi kaciũke KU. Nĩtwanyitana. No gũteithia university gũkorwo arĩ hau nĩ ĩteithagia na njĩra nene mũno. Wa mbere, ciana ici tondũ ciũkĩte kuma mabũrũri wothe rĩ, ciamba igacenjia culture ya itũra rĩu. Ona nginya andũ a itũra rĩu ũgakora mũndũ nĩ igaka mũkawa gwake, no rĩu tũmĩrugĩre no nginya tũmaci standard cia magũkũ kũngĩ, ũgakora development ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa that economic activity nĩ njega. No most importantly, na Senator Nyuto nĩ akugĩte ũguo, tũtikariganĩrwo atĩ twĩna bũrũri ũgwĩtwo Kenya. Social integration. Atĩ mwana wathomera Kagoci, chance yake akathomera Kagoci primary, Kagoci secondary, akahiko Kagoci, ndarĩ interact na mũndũ ũngĩ. Harĩa athiaga haraihu nĩ Karatina, agathiĩ thoko aka-interact na Gĩkũyũ. Nĩ agĩa na opportunity ya ku-interact na kana ga kuma Mombasa, kana ga kuma Nyanza, kana ga kuma kũrĩa kũngĩ tondũ ndagĩka ya mũico. Na tũtigũtũra ta tũgogo, nĩ tũkenda bũrũri ũgĩa wĩtagwo Kenya. Ũrĩa tũtarĩciragia na meciria ma Mũgĩkũyũ tũrĩa tũreciria ũmũthĩ, ũrĩa tũtarĩciragia na meciria ma Gĩkaũntĩ ũrĩa tũreciria ũmũthĩ, bũrũri ũgetwo bũrũri ta ũrĩa Njĩrĩmani ĩtariĩ. Tondũ ndĩrona mathaa makwa nĩ marathira mũno rĩ, kwĩna mbara nene mũno ya magoti, na ndĩramenyire rĩu ndeto nĩ igũcenjia. Rĩrĩa ndĩraiguire gũkĩrwo atĩ jaji na magoti na gwatuĩka atĩ cira ũraga kana ũgatuo ũrĩa ekwenda tondũ ndarĩ mũria. High Court kwa mũhiano o ũrĩa philosophy ya jaji ĩrĩ mũtwara ndarĩ mũria, we waigua ndũnaiganĩra ũthiĩ court of appeal. Cira wora ti ũhoro ũgathiĩ Supreme Court. Rĩu rĩ mwana niĩ ndiũĩ kana wana thĩinĩ wa demos iria irarĩ gũkũ, no rĩu tũkona rĩu the executive ĩrauga atĩrĩrĩ, Chief Justice nĩ arĩkia kuga rehei petitions. Ĩmwe tũronire ĩgũtwarwo nĩ Deputy President nĩ thaa 8 na angana kuota. Na ya kwandokia mũthenya ũyũ ũngĩ. Na ĩno gatwara yako. Individual judges. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mawakiri rĩ, tondũ ũkĩrĩ ũmwe wao rĩ, ndũĩ no inyuĩ mawakiri mũtuĩkaga jaji. Atĩ haha nĩho mũkoretwo mũgĩtũhũra tondũ nĩkĩ andũ aya marĩ kĩrathi kĩmwe, wakiri na jaji marĩ kĩrathi kĩu, nĩ wairingĩ na ithiũrũra. Rĩu atĩ mwaragia na mũgacoka nĩ mũtũkũhagia mũno gũkũ mũkĩĩta learned friends. Rĩu rĩ ũkarigwo nginya mũndũ ekire engineering, nginya mũndũ ekire kĩrĩ rĩu rĩ wara commission ciothe mũndũ witũ reke ngũthomera hanini. Wara commission ciothe no cianyu na gatiba ntamuyandĩkĩire yandĩkĩirwo mawakiri gatiba yothe nyingĩ take maũndũ mothe no nginya ũkorĩrwo nginya atĩ chairman atĩ wa IEBC no nginya akorwo wakiri na kwenda gĩkĩro gĩa gũkorwo judge wa High Court. Rĩu mũndũ witũ atĩ nĩ gĩakinya rĩgo na inyuĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, waga gũkorwo atĩ twahota gũthondeka nĩ gũkwĩragwo atĩ twathiĩ gĩthurano nĩ kũraiywo, gwatuirwo ng'ania, jaji nĩ hakagwo. Ĩno nayo nĩ yerwo atĩrĩrĩ, is a national conversation. One arm ya thirikari no nginyagia tũmĩarĩrĩrie. Bana ndĩri tũhingĩte tũkaria ma. Nĩ wega kuga thĩinĩ wa thirikari ciothe thĩinĩ wa thĩ nĩ ihetwo kĩndũ gĩtagwo structure, natural structure ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩna thirikari yothe ĩretwo thirikari thĩinĩ wa thĩ,
na ihetwo structure yo igwitwo nigetha ikorwo igi-survive ta thirikari ni kuri executive iria irutagira andu wira kwenja bara rogora separation of powers separation of powers ni kuri magoti na ni kuri athondekia mawatho mau kungituika we niwe urathondeka mawatho na niwe uramahũthĩra iyo itagwo tairani tondu uguthondeka mawatho umarutithie kuringana na uria urenda o dictatorship na nikio kwiritwo honge icio iheane itio kimurutire-ini wa wira na ungiona thirikari itarahota kuhe ruhonge ruria rungi gitio thiku ciayo ni ndare ihana nyamu ira wona igitwo dinosaurs iria ambiriirie kuria ciana ciayo nginya gituika extinct riu ni no njugire atiriri executive kigo gya kukia mwisho well ndona hena kairitu kaikira hana ndona hena muiritu roka ha woka thoma no ni wega ngiuge we ni witikite okay eke nguhererie kirima wakiriri we tondu we muthuri niguo we muthuri we ni witikitie ni gukoragwo na mahaki ni witikitie thini wa magoti ona koti duothe ni witikitie majaji tondu iyo ni conversation jaji ni hakagwo ndingiuga guti mahaki tondu andu othe ni andu thini wa ruhonge ruria mundu araruta no bwana Ndiritu andu moikaine na maritwa ungigua mundu utaragweta ritwa ria mundu ucio ni guteithia arateithia andu thaha kumagithia njira tondu akone jaji wetagwo Maina tia kumuprosecutera thini wa muingi tondu urera wa Njiko Maina hihi ni hakirwo mutware mutaratara-ini ro iki kiria kiagirire ni ati acio metagwo majudges marahakwo ni manyitwo merwo we ni wahakirwo muthenya muna no ungikondemu generally ni kuga ruhonge ru ni kurunina urarunina hinya na ni wega kuratuika ruhonge rwa magoti rutirai na muthia turenda andu oria thirikari uragio ciuria ni mbunge turenda Ndiritu wairihura tondu niwe wi guku ri iyo niyo actionable kaundu actionable no ungiendia kuga magoti generally nduri kundu atutwarithia tuhe mundu ni uriku tunyite tuitie thero kuratuika ati bara yanyu nyutu mugiukirira magoti ni kumana na report ya intelligence igituika wa mbere inyuate ni muthomaga koguo ni muthikagiriria ground igituika ati magoti na jaji ana mahuthirwo kurugamia miradi yanyu nikio mwena marakara uguo na magoti niguite horo chairman ndangikwa taiguite aga ni over glorify the chairman wa committee ni mundu munini muno no ni Ndiritu ni kaundu kamuingira kwira wakiri gicuke eto twathio tugitia ni ndirona handu ona hamwe president na thirikari yake ndiraigua order imwe ya igoti magite gutia igetha manje kuga ati thirikari ni iragira magoti gitio mauge in a court order president na thirikari yake magite gutia. Number 2, majaji maitu kana acirithania itu onao ni mabataire kumenya ni a Kenya riria maratu ni mawatho ni wandikitwo mundu angioneka hano na nona ekiona no ni mabataire to ni andu ogi muno na ni andu athuranire muno makarora kana motive ya mundu uyu litigant uyu roka kwenda kurugamia ringi mibango ino ya thirikari ri kana ni kindu gitwa social justice kana the greater good mucirithania karora atiriri wona ndauga ndarugamia nyumba ici ri gendu mundu uyu gwitwo gicuke ni okauga irugamio ri ni andu aigana ngutwara hathara na hii gicuke ri kana ni Kenya zigana magute Kenya zigana mekoluse na gicuke ringi weri arendoro o kumassage igo yake na kuona ati ni arugamia thirikari kana angi marenda publicity koguo njuri acirithania itu atiriri mugitua na mukihitukia mukenene orders cianyu mukaro menya muri andu a Kenya na inyui mukarora the greater good gucoka tondero kwina kaundu batie gwikari tambo nyitira ni gucoka nguhe kamwe ketu utirihe wamba gutiriha na muthuri wetagwo wa Matinga no kuratuika atiriri ati no poka murathaka ati haha tu no iringi no ithiurura mwena uriku ningi ndogo hihi niguo matuku megukari kungigatuwo cira ukuhiriria awa agicuke wale fathi na azimio ya ore makawe magotine bega mutikuri kana na matutwarita hathara no riu ri ati wa gukorwo ngaka tu no kaundu ni karatatu Kenya bejuga ati Ndiritu ni horo wa kumakania
mundu ni athiaga igoti-ini akarugamia fertilizer ya KTDA ya arimi na mbura nä kirie gå na igoti rä karugamia maundu macio na nimo Senator Nyotu aroiga igoti rä gä tua cira reke riurie in whose interest nä twä katiba ya Kenya nä very clear na wakiri arä hana watwä watho utarĩ mũhĩtũkie nĩ mbunge igoti rĩtingĩrũgamia mrĩagĩrĩirwo nĩ rĩrũgamie on condition it is against the constitution. Tau teno ya manyumba mundu wakwa tau no ya manyumba ri iratwika mutikire public participation no hatakĩrĩ watho rĩu ona mũndũ igoti kũrũgamia igoti rĩngĩrũgamia kĩ igoti rĩagĩrĩirwo nĩ rĩrũgamie mbunge yatua watho no igoti rĩa Kenya nĩ rĩkinyĩte handũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ mbunge na twĩ harĩ na moko matatũ ma thirikari nĩ ũkaga karũgamia maũndũ marĩa tũreka igoti rĩrĩ ritũ nĩ ambĩire kũhũthĩrwo na njĩra njũru tondũ ũguo igana nĩ woiga wega rĩ rĩrahũthĩrwo no ũguo iga wega rĩ tau niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩhĩ gĩakwa kĩna mĩaka 14 kĩahingĩirwo akaunti cia itha ikĩhingwo atete akaunti yarĩ na ngiri 70 pocket money ĩrĩa yake acĩvĩte ĩkĩfreezwo ati hi no suspicion ko yeyete ona ore dynasty gori atirere ngiri 70 mwana wa 14 ri wirutagira wira wake ri ni arambirie ngari ngamuhemere ri ni ahurire kiratu ngamaciringi 20 ri akasave tubesha twake ri agacoka atukane freezer account ri no jaji oro ucio reguli akigwetwo ni deputy president ri ngageria kumwira ndukimuhe rutha eyariririe ito mwana wa miaka 14 angĩkĩia kĩ nĩ twĩ bũrũri ũyũ magoti magatua ũrĩa mũrenda rĩ ta rĩu rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũkanegana niĩ ndingĩkorwo ndĩna mahĩtia rĩ let justice be served tondũ maruga atĩrĩrĩ wa muoneke mũtaũrwo ta mũrĩ andũ vindictive no reke njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa nĩtakĩra kĩrandakaria ngwĩre ndĩritũ rĩ ndĩ chairman wa energy ũgathiĩ ũgakora mũndũrũme nĩ athiĩ igoti-inĩ agathiĩ agathitanga Kenya Power igatiga ku import transformer akarugamia importation ya transformer na meters ukona andu ma apply thitima miaka 3 takule kwanyu wa mwena ule hana haria watuka matuire metereire that pains me tondu we koguo ni gutwika selfish jaji na kiaga tu cira ni gutwika selfish tondu hari kanya mwako no mwagire wa on the best jaji ni madunga gwo kanya muno kai Kenya gukiragwo don't hire a lawyer buy a judge my brother tiga utidoke kio wakiri wira ndugure jaji kiu githungu nikia kuria wa munyoro thengi muno ugo horo niguo tukoro njuge ni thengi muno hari eroreri aitu na thikiriria aitu muthenya wa umuthi ndimacokerie ngatho niguo tuthikiriria njoke njoe mweke kwendekithia andu aitu happy new year tondu ni njoe ni mwaka mweru na muno makiria ndimere ati mbogo cia Mount Kenya ni ikuria hamwe ti kwendana ni kugitanira nigetha andu aitu mekire kanyamu muhuko asante. Deputy President Ndero ni athameire kieni ka kana no ni mundu mwarie ni ari kawarie ni ari kawarie kwanyu ni atidne ni okite muno ni kieni guti mutarenda guka ona ni ndethire handu kieni njuke njikarage tondu ni andu akieni ni nyire ngima ni cosmopolitan tuge uguo na ukire na kawarie titakura gwitu mathira ni gwacekehire kuria njuga tumekunda tuhana rurimi ni takarurumi kanjagathi kigo kia mwicho to Ndero no nginya ndikwenda ona mwaka ndihitite ndikwenda kuhitia ni no njugire ngiuge ni wega muno kigo kia mwicho na atongoria magĩthiĩ na mbere na gũtũrora na magoti mau marakĩrwo matuo nĩ unconstitutional magĩtigana namo kũu nĩkuo gũtĩa igoti ti gũtĩra igoti atĩ ona kanua nĩ kuga maũndũ marĩa merwo makahinga tondũ bwana ndĩri tũtauo no ngĩrora housing nyũmba icio cirakĩrwo mũingĩ na kũngĩtuĩka igoti itirakĩrwo atongoria irakĩrwo mũingĩ na kũngĩkorwo igoti roiga mũingĩ ndworirio hau nĩ ũkuona hena gatithio njoke njuge magoti makĩrĩ igũrũ mũno ona tarĩu ngĩrora thitima yaku bwana ndĩri nĩ ũkuona wagũra ciringi 1,500 nĩ igoti nuthu ya mbeca igĩrĩ koguo nĩ wega kuga mathi marorete tũtekũmakania kana hihi thirikari andũ nĩ a mũrengo ũrĩkũ njoke ngĩre andũ a gwitũ magĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra kabura nĩ kega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Okay, nĩ ũhoro mũnene thekithekio nawe Senator nawe hihi tũgĩthiĩ gũtira thengi ndĩritũ na njuge nĩ wega nĩ gũtwĩta gũkũ getha tũrũmĩcie twaruga cia bũrũri no ingiuma haha itageithĩtie othe andũ arĩa tũranyitithingĩkĩrĩ gũkũ tondũ hujĩtie seneta wao ndĩkĩmere wĩra ũrĩa nĩ mandũmire no ndĩrathiĩ na mbere kũruta ũrĩa wa gwethera kaunti itũ mbeca gũkũ Nairobi na nĩkĩo marona maũndũ marahana Mũrang'a matarahanaga mbere ĩyo tondu indo iria ndimetheire ndigwiciria ni kwanethwo mbeca ta icio ringi
nĩ maseneta marĩa marĩ mbere yakwa. Koguo wĩra ũcio nĩ ndĩraruta na niĩ ndĩmere nĩ moĩ tũtũraga nao kũu hĩndĩ ya kĩeha ya gĩkeno, na tuikaranagia nao ona no kuo nyumire, ndĩmere Mwathani amateithie. Na rĩrĩa maigua ngiuga atĩ nĩ tũra support Ndĩndĩ Nyoro nĩ tondũ wa kuona wĩra wake mwega, na ndingĩkĩrwo nĩ mũndũ ndikauge meciria makwa ũrĩa ingĩenda kuga, ngauga nĩ njamba ĩroneka ĩna future, na koguo ngauga tũmĩnyitĩrĩre, no ti ũhoro wa andũ a Mũrang'a, nĩ ũhoro wa bũrũri. Na gũtirĩ mbara andũ a Mũrang'a menayo na andũ a kaunti iria ingĩ, na mwana tũmũthomithagia tũkiugaga wakorwo nĩ akenda gũtuĩka wakiri, akauga nĩ akenda gũtuĩka wakiri. Ndirona hena mehia andũ aitũ a Mũrang'a kuga atĩ no tũnyitĩrĩre Ndĩndĩ Nyoro akatuĩka wa kũnyitĩrĩra ũtongoria wa bũrũri. Ngai amũrathime, mũtũũre mũrathime andũ a Mũrang'a na erori yothe a Inooro TV. Asante sana. Tuma na Senator Honorable Joe Nyoto na Senator wa Matiga na ningĩ wakiri Gicuke wa Ribathi. Hoy nĩtũkuona Professor Ngoĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Okera. Jakubu 1-4, Jakubu 1-4, rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũruta wĩra wakuo nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima mũtarĩ na ũndũ mwagĩte. Jakubu 1 kamari Kanya Njoke ngũtware thĩinĩ wa studio ĩ kũrĩ Wangeci wa Mũriũki. Wangeci wa Mũriũki nĩ ũrairie mwaki no rĩ mwega. Thengi muno mundu gwitwo Waihũra, nĩ ndĩrona ndereti mwĩnayo hau nĩ mwaki na ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire. Ririkana ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya aingĩ a form 1 megũkorwo magĩthiĩ thukuru. Arutwo 1.4 nĩo mararĩkirie kĩgeranio gĩa form gĩa kĩrathi gĩa 8 na ũmũthĩ megũkorwo makĩanjĩrĩria gũthiĩ thukuru kwĩyandĩkithia nĩgetha makĩanjĩrĩrie gĩthomo kĩao gĩa secondary. No ningĩ twanjĩrĩrie na mohoro mangĩ kũrĩa arutwo a airĩtu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahetwo mataro ma kwĩmenyerera na gwĩthema na mũtugo wa kuonana kĩmwĩrĩ mbere ya marĩkĩtie mathomo. Airĩtu aya mathomithĩtio ciĩgiĩ mogwati ma kuonana kĩmwĩrĩ tene, ta mĩrimũ, kuoha nda cia tene, gũtiga thukuru, ũkĩa ũrĩa umanaga nao kwaga gũkinyanĩria iroto ciao, o hamwe na ciana iria mangĩgĩa kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wao kwaga ũmenyo wa ũreri mũkinyanĩru. Ũguo nĩ ũrĩ thauti Ngai. Mimi nilikuwa nafanya course ya social work and community development shule ya Thika Talent Technical College. After nimepata mimba ilibidi tu nikatiza masomo yangu ili niende nichukue jukumu ya mzazi. Mũirĩtu mũnini angĩgĩa nda, mũirĩtu especially a teenager angĩgĩa nda, he mogwati angĩkorwo agĩcemania namo. Na ona mbere ohete ndeyo no twarĩrĩrie ũhoro wa STIs, kũgĩa mĩrimũ including HIV. Na besides ũguo nĩ ũrona mwana ũyũ ciĩga ciake ti ng'ima, ti nginyanĩru cia gũkorwo akĩgĩa. Yani ningĩ nĩ tũrenda kũrinda maũndũ ma ciana kũgĩa nda ciĩ nyinyi, tondũ nĩ tuonete tũirĩtu twitũ nĩ tũragĩa na nda twĩ tũnini mũno, na mũbango witũ nĩ make sure kana kũhakikisha ciana citũ nĩ ciikara thukuru, nĩ ciathoma, nĩ ciarĩkia itegũtuo aciari. Nĩ tũkenete tondũ nĩ tũmitĩte adolescent aingĩ mũno in those 5 sub county, na ũndũ ũrĩa ũratũkenagia mũno nĩ atĩ nĩ maratĩki gĩthomo positively. In fact twĩna list ya ciana 5 iria iratwĩrire nĩ irenda gũcoka cukuru. Tũrĩ kaunti ya Nyandarua kũrĩa kĩũngano kĩa arutwo a university cia kothi cia moko kuma kaunti ĩyo ya Nyandarua nĩ gĩgĩte na ũtongoria mwerũ thutha wa ithurano iria iratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Nĩ gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria ũyũ, arutwo kuma mĩena ĩno yerĩ magĩũkanĩra igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya ũtongoria. Geoffrey Mũriũki nĩwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri